Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amukira ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri rucini rwa umuthi ni kiroko kingi kiega turacokia ngatho kuri mwene Nyaga ni undu wa gutuhe mihumo ya muoyo ona ningi gutuhotithia gukorwo tugicemania kiroko giki thiini wa tabarira ya arahuka rikiratha uri mwega urairia atia kwanyu gwi thayo ni njui ituri nyingi cia gitaru kia Mount Kenya andu no gucakaya maracakaya na aria mataracakaya nao manyitite ruthia makiuria tumetwo kuni ngome no njuru ati undu utari wahanika gitaru-ini giki mirurungano igatuikaga ya guthuka indo cia andu kuraga andu ona ningi kugera na ngero ngome no yumite nako ni undu urehete kiriga gitaru-ini giki no tukuhoya ati undu uyu ni uguthii uguo thirite mirurungano eno yekwo igekwo kuria kwagiriire na indo cia andu igakorwo itekuhutio nie ndi thayo Njoroge wa Kimani kiroko kia umuthi na ndi mukenu muno ni undu wa gukorwo nginyitanira nawe tukwambaniriria nawe riu nginyagia hindi ciri handa thaa 4 cia rucini ithaa riri ria mbere ta mutugo tuko tukirora ni mariku marakihanika magatheti-ini na gatheti cia muthenya wa umuthi ngikuhutiria tukiongo uria cikarite ni iragithie na mbere na gugitariria maundu uria maikarite tukiambira na gatheti ya The People Daily irakiuria niki kiraria kiria kingi ati gitaru kia Mount Kenya riu nikio gitwikite gaturu ka mirurungano. Gatheti ya The Daily Nation iratariria uhoro wa namba ya andu aria makuite nginyanagia na riu kumana na mirurungano ya muthenya wa Jumatatu makiria ma andu 31 ni mekiritwo mukonde gukorwo makuite na wangeigi magatigwo na nguraro njuru cia rithathi. Gatheti ya The Standard iratariria uhoro wa thakame itari na mehia iria itangitwo ino ni thakame ya ciana nini ari ni hamwe na kairitu ka miaka 12 kuma kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Duberi Bridget Joki karia kararathirwo kari kwao nyumba makirorera TV mari na nyina mugaciari. Gatheti ya Taifa Leo kiongo kiao kirauga ni unyamu uria uronirio a Kenya hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Nayo gatheti ya The Star igagitariria thiini wa miaka 2 mirurungano iria ikoretwo kuma mwaka wa 2023 makiria ma andu 140 ni makuite kumana na nguraro cia rithathi hindi iria makoretwo mirurungano-ini. Macio no mamwe maria makirikuo na kuo kuria mwena wa X no gukirira maundu maria maragiturendi mwena ucio na kuma muthenya wa ira kuri na hashtag ira turendi muthenya wa umuthi kuma ira na we are all Kikuyus ni thutha wa kuonekana ta kuri na igeria ria kuonania agikuyu tario mari na thina agikuyu tario thina wa maundu maria magomeire bururi ni gurakigeire na hashtag ira trend kuma muthenya wa ira na andu aingi muno kuma ndurire iria ingi no maragithie na mbere na gukiuga ona no agikuyu matongoretio ni Mheshimiwa Martha Karua uria rakiuga agakihe maritwa Akinyi Chebet Karua agakiuga nake ni Mukenya. Eugene Wamalwa onake agakiita Eugene wa Johi wa Malwa onake akauga no mugikuyu na nigeria ria kunyitithania bururi uyu ni gukoretwo na kiundu makiria nenda-ini gia kwenda kuonania ati maundu maria marathie na mbere moru bururi uyu maumanite na muingi wa gitaru kia Mount Kenya ni ikinya riega muno hari uthii wa na mbere wa bururi no kuonania ati bururi ni wihandite uria kwagiriire niguo gutigirira urumwe witu niguo hinya witu ta bururi na bururi wa Kenya ndungigaika ona thengia gukorwo ubitwo ni ikundi cia andu maragia thiomi itiganite no ithuothe tunyitanitio ni undu wa federa itu ya bururi wa Kenya. Macio no mamwe tu maria mariho renda riu twambe twinengerane kwiri mwene Nyaga tugicokereria turore uhoro wa urathi wa riera tumenye umuthi ugwikira tufuti tuigana kuma hau turike mwena uri ungi turore gatheti ici na njira ndikadikiru tue moko na iguru thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Mwathani ni tuoka mbere yaku kiroko kia umuthi twinyihitie muno tukigoca ritwa riaku tweneana ithuĩ ona maundu maria tugukorwo tugikona maria tukwaria reke matuike magukumia na makugocithia ritwa riaku
mwathani kuri na andu aingi maratigirwo ni endu wao thiini wa mirurungano ire rathiaga angi maratigwo na nguraro na angi maratigwo na indo ciao ithukangitio tuika wa kumomiriria na mundu murihe kindu na kingi thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai yeni riu kuri uguo ona iguru ni rietikira twambiririe muthenya witu reke tuone urathi wa riera uhana atia tucemanie mwena uria ungi magatheti-ini. Mwirori mwende horingi ndakunyita ugeni rucini rwa umuthi tabarira ni arahuka rikiratha umuthi ari muthenya wa gatatu ga kiumia ni Njoroge wa Kimani nigoragwo ngigutereba na ni ithaa ria kurora maria mari ngatheti-ini kirogo kia umuthi no ta mutugo ni tunyitanire na Mbugua Ng'ang'a uri mwandiki wa mabuku na ningi no muthathauri wa maundu ma giuteti ni gukorwo agituteithiriria gutaukwo ni maria mari ngatheti-ini uri mwega rucini ni urairie mwaki Fio na ni ndairio horo ni umuthi ndageria no amai umuthi ri
no icio nĩ citũ nawe kũhana atĩa ndĩ mwega biũ na nĩ njũĩ wĩ mwandĩki wa mabuku wĩ consumer wa marĩa marahandĩka nenda-inĩ kwĩna hashtag ya we are all Kikuyus andũ thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya rĩ maraugire Gĩkũyũ gĩtikwamũrwo rĩu nĩ marathiĩ makĩheaga marĩtwa ma Gĩkũyũ na Gĩkũyũ nĩ marathiĩ makĩheaga marĩtwa ma kabira iria ingĩ ndona ta mũndũ gwĩtwo Houghton Irũngũ nĩ areta Houghton Omondi Irũngũ koguo andũ marenda kuonania thirikari atĩrĩrĩ matige kuga atĩ nĩ gũgũkorwo na kĩndũ ta kĩrĩa kĩarĩ kuo 2007 gĩa kuga atĩ nĩ gũgũkorwo na 42 against 1 andũ othe maraiga twĩ hamwe twĩna thĩna na thirikari na ndũngiuga andũ a Kĩrĩma nĩo mena thĩna na arĩa angĩ nĩ maiganĩire ĩyo nĩyo message ĩrĩa ĩratheremio marenda kũnengera thirikari good na nĩ kũrarĩ na ũndũ ũcio ũrakoretwo makĩria kũrĩa nenda-inĩ bloggers arĩa manyitaga mbaru thirikari na andũ anene ciama-inĩ iria irathana mararĩ na kaũndũ maratenderagia atĩ maũndũ marĩa marahanĩka nĩ ma Kĩrĩma ona mĩrũrũngano mũndũ ũgwĩtwo Philip Etale ũyũ nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa ODM arakoretwo akiuga atĩ mathĩna marĩa marathiĩ na mbere nĩ ma Mount Kenya ti ma Kenya andũ Mount Kenya matigwo mekarange na maũndũ mao na andũ angĩ marĩ na uge mũnene thirikari-inĩ kũu no kũrigwo tondũ tarĩu ngĩrora mweri 25 hĩndĩ ĩyo kwarĩ na maandamano ma mbere rĩ mekirwo kaunti 30 ũguo nĩ kuga no makaunti 17 matarĩ na ũhoro ũcio wa mũrũrũngano mũthenya wa iyo kũrarĩ na makaunti 17 koguo ndũngiuga atĩ ũhoro wa Kĩrĩma peke yake gwĩ kũndũ na kũndũ ona Machakos nĩ kũrarĩ nĩ ũronire andũ magĩthiĩ nginya thibitarĩ makiuga atĩ andũ arĩa marathirwo matikae kũrigitwo Mombatha nĩ ũronire nĩ kũrarĩ na ngũĩ hanini Gĩthii nĩ kũrarĩ na thĩna rĩu ndũngiuga atĩ ona Eldoret nĩ kũrarĩ na thĩna ndũngiuga atĩ ũyũ nĩ thĩna wa Kĩrĩma ũyũ nĩ thĩna wĩ bũrũri mũgima na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhinga ritho kana tũgĩtue ta nyaga ĩrĩa ĩikagia mũtwe mũthanga-inĩ ĩgĩciria atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthira okorwo hena thĩna nĩ twĩrore na tũmenye bũrũri wĩna thĩna na twĩyũrie nĩkĩ tũngĩka tũcokie rũĩ mũkaro thutha wa ndeto ĩno kwĩyumĩria ya rũrenda rũrũ rũratembea na njĩra nene ũũ hihi thirikari nĩ gũtaũkwo nĩ marĩa marathika andũ no megũthiĩ na mbere na kuona agenda cia kwenda tarĩ kwa isolate gĩcigo kĩmwe thirikari ĩna bata mũno na kwa isolate gĩcigo kĩa Kĩrĩma tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno arĩa maikagia kura kuo no ririkane IBC yahingũrwo andũ manjie kwĩyandĩkithia nĩ gũkorwo na andũ aingĩ mũno mekwĩyandĩkithia nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa menamo koguo kuga atĩ nĩ megũthiĩ mwa isolate Kĩrĩma kana nĩ mũkũmera meyahũre kana meyamũre hatirĩ ũndũ ta ũcio kũu nĩ gwĩte matũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wambĩrĩirie na nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũcokie rũrĩrĩ rũrũ thirikari-inĩ nĩ ngatho mũno rĩu rĩrĩa tũingĩre mwe kwa mwe magathĩti-inĩ no ta mũtugo tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya The People Daily ĩno nĩ ngathĩti ĩrĩa ĩhotaga kwamũkĩra ũrĩo gwaku nyũmba kũgerera njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩ ngathĩti ĩrĩa gũkinyagĩra na njĩra ĩrĩa ĩgũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kĩongo kĩa ngathĩti ya The People Daily rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩraũria nĩkĩ kĩratũma gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩhane tarĩ kĩo gatũrũ kana gĩtumĩro kĩa maũndũ ma mĩrũrũngano marĩa marathiĩ na mbere rĩrĩa mĩrũrũngano ĩcenjetie na rĩu ĩgatuĩka ya kũrehe hathara makĩria kũrĩ ahũri a biacara ngathĩti ĩno nĩ ĩratambũrũkia ndeto ĩno karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ka mũgwanja na nĩ ĩrakĩaria na ataaramu a maũndũ matiganĩte muonere wao wa gĩũteti ona ningĩ wa kĩmbeca na marakiuga gĩtarũ kĩa Mount Kenya kuma hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ wa mũkoroni gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na mũndũ o wothe ũngĩkorwo akĩgeria kũhatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri ngathĩti ĩno na mbere na gũkiuga atĩ kumana na ũhoti wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo atĩ kĩrĩ na ũhoti wa kĩmbeca hĩndĩ ĩrĩa ikonomi ya bũrũri yagũa na gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo kĩigua ruo makĩria na nĩkĩo marakara makiumĩrĩte ona thengia gũkorwo nĩ kũrakĩrĩkana kũrĩ na andũ nao marehete nyanake iria irahũthĩra mĩrũrũngano ĩno kũhingia mabataro mao ma gĩũteti kwĩna thĩna ũmwe na nĩronekire mũthenya wa iyo wa gũkorwo nĩ kũrĩ na andũ ageni maratwarwo matũra tarĩu ndĩronire mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ maratwarĩtwo Nice City mwena wa Kiambu twarĩa wa Ngigĩ mwena wa Juja
na mwena wa Githurai na mĩena mĩingĩ ona moro nĩ kũratuĩka andũ arĩa marĩ kuo rĩ marĩ kĩo ũrĩa mekaga nĩ mambĩrĩirie kũria njĩra cia kumĩra rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ na nĩ ndonire na ũhoro ũcio nĩ ũrarĩ kuo mwena wa Karau atĩ nĩ kũrarehwo andũ ageni nĩgetha marehe ngũĩ na mathũkie mataũni ma Gĩkũyũ nĩgetha andũ mecirie atĩ nĩ maraigua ruo mũno maige maandamano maya ti mega kana mecirie nĩ atongoria ao mararehe mathĩna maya no ũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ atĩrĩrĩ mũingĩ nĩ ũramenya atĩ ndeto ici nĩ gũthondekwo irathondekwo nĩ gũthugundwo irathugundwo nĩ andũ me thirikari-inĩ na ũhoro ũcio nĩ marataũkĩrwo nĩguo koguo nĩ gũkorwo kwĩna thĩna mũnene gũgĩtuĩka atĩ thirikari irarehe mĩitũ kũhũra andũ na no marauga andũ matige kũrũa hĩndĩ ya maandamano no ũngĩra atĩa mũingĩ inyuĩ mũtikae kũrũa ũcoke we wĩ thirikari ũmarehere nyanake na hau nĩ hena ũgwati tondũ he handũ hagakinya maremwo nĩ gũkontrol nyanake ici na cituĩke tarĩ cio rĩu ciraiga ũngĩrora kwĩ mĩena ĩmwe ya Nairobi andũ manjĩtie gwĩtio mbia nĩ anake acio makanjia kwĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũtũmĩtwo tũke tũmũhũre no akorwo mũtikwĩra tũmũhũre rĩ rehei kĩgĩna nĩ tũkũmũrora na tũkũmũgitĩra rĩu nĩ ũkuona ũhoro ũcio ti mwega kwambia gũthũka rĩu andũ mekwanjia kwĩrwo atĩ okorwo ndũkwenda nyũmba yaku ĩcinwo ruta kĩgĩna kĩigana ũna na hau tũgũcoka thutha handũ hanene mũno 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 ndeto ĩno nĩ ĩtenderetio karatathi-inĩ gakana na njĩra nene na gũgĩtarĩrio hathara ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩoneka matuka ma wendia wa indo cia kwa wĩingĩ marĩa maragĩkorirwo magĩcinwo kũrĩa mwena wa Meru ũndũ ũmwe na icigo ingĩ citiganĩte nduka cia Naivas, Magunado, Quickmart, Cleanshelf na Stagemart nĩ imwe cia nduka iria ikorirwo ikĩborwo matuka ma onjoria nini nao marakorwo makĩiywo na hathara ya mabilioni ma mbeca ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩkĩhanĩkaga na minister wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Kinyanjui ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Naikuru nĩ arakiuga atĩ tũrateta nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre no rĩu tũracũngĩrĩra maũndũ marathũkia mĩeke ya mawĩra ona mĩeke ya wĩigithia ũndũ ũrĩa nĩ hathara nene makĩria ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga Charles Kiviro nake nĩ arauga ndeto ĩno rĩu nĩ yagĩrĩire kũrorwo na ritho rĩngĩ amukwahota gũkorwo hihi gũkĩrĩ na njama ya gũgĩcokia gĩtarũ gĩkĩ na thutha gĩũtetia ũndũ ũmwe na kĩwonjoria na ũndũ ũrĩa ũramakia mũno rĩ nĩ kuona atĩ harĩa hothe nyanake ici irathiĩ rĩ hatirĩ borithi na rĩu ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ta rĩu ndonire mwena wa Gĩthurai 44-45 imwana ici ciatua kũgeria gũtua matuka andũ arĩa maikaraga mĩena ĩyo maranyitanire na maranjia gũcihũra ũguo nĩ kuuga andũ aya matiramamenya na rĩu kũgĩtuĩka atĩ andũ nĩ megũkorwo na borithi itiroka rĩ ũguo nĩ kuonania na borithi nĩ iramenya ũrĩa kũrathiĩ no ũcio nĩ ũndũ mũru mũno tondũ wa rĩrĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrehe ũgitĩri na no maugire atĩrĩrĩ biacara ya mũndũ ndĩkũhutio macoke makorwo matironeka hĩndĩ ĩrĩa biacara ciracinwo na nduka ciraiywo na ũngĩrora nduka icio ũrĩa ciratuĩka targeted nĩ ũkuona haha hena mũbango okorwo nĩ Magunado ũkaigua Magunado nĩ ciahũrwo ta ithano mataũni tofauti ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ supermarket ingĩ mĩena ĩyo cingĩkorwo ũkona rĩu ĩno nĩ kĩndũ gĩtagwo targeted attack nĩguo gĩtagwo na gĩthũngũ no gũtirĩ ũndũ ũhithĩkaga na andũ mangĩkinya handũ rĩu mone thirikari nĩ ĩraremwo nĩ kũmagitĩra rĩ nĩ mekwanjia kwĩbanga na ũguo nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene atĩ rĩu andũ nĩ mekwanjia kũrũa enyewe kwa enyewe andũ marenda kũrũrũngana monanie matiakenu na ũrĩa thirikari ĩratwarithia matirenda haro thirikari ĩngĩnyita ũguo na matirenda kweheria thirikari no kũmera maramera ithuĩ twĩna thĩna na ũrĩa maratwarithia maũndũ thondekai na kĩu nĩ kĩhoto no rĩu ndũngiuga tondũ mũndũ nĩ ararũrũngana nĩ ngamũtũmĩra nyanake cimũthũkĩrie nduka yake kana cimũcinĩre kũrĩa arutagĩra wĩra hatirĩ bata kũrerĩkana hihi ũndũ ũmwe ũrarongorerio nĩ kũgayũkania mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ na kanyamũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo rĩu andũ arĩa mena kanyamũ mone ici nĩcio thũ citũ nĩguo rĩu hagĩe na njatũkano ya rika ũhoro ũcio ndũngĩhoteka tondũ thĩna ũyũ wĩ bũrũri wothe ona tuge rĩu mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa aniaru thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ matũkana rĩ andũ arĩa me mataũni maya mangĩ ta Eldoret na Naikuru na kũrĩ mũkũmeka atĩa na aya ti a rũrĩrĩ rũrũ wa kerĩ ona nĩ mũkĩhote kũmagayũkania andũ aya mwakinya 2027 nĩ moĩ ũrĩa magaikia kura koguo rĩ no gwĩte mũrete matu tondũ thaa ici nĩ mũkuonania ta
andũ anini nĩo mena thĩna, andũ akũrũ nĩo mena thĩna, no andũ aya ũmenye me kĩndũ kĩmwe, na marĩkia kũrũrũngana rĩ mainũkaga nyũmba ĩmwe, koguo no megũthiĩ kwaria, koguo no hinya mũno gũgĩtuĩka atĩ andũ aya nĩ megũthiĩ matigithĩka, nĩ hinya mũno mũno mũno. Ngathĩti ĩno riboti-inĩ ĩno karatathi-inĩ gaka kana no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ ahũri biacara mũndũ ũmwe na maabitha a borithi nĩ mahithũrĩtie atĩ nĩ makũrĩ na njama ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na magakiuga atĩ ta mũthenya wa Sunday ũtukũ nĩ kwarĩ na ikundi cia nyanake ciakorirwo ikĩrekio icigo itiganĩte, na onjoria mwena wa Nyĩrĩ nĩ marauga nĩ mahetwo mũhuhu mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ kũhota gũkorwo kũrĩ na njama ya gũthũkia biacara cigana ũna, na arĩa mathũkagĩrio nĩ merĩtwo na nocio ciacokire kũrongorerio na igĩthũkio. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, County Commissioner Joshua Nkanatha nake nĩ augĩte onao marĩ na intelligence nĩ gũgũkorwo na ikundi cia nyanake igũkorwo ikĩgeria kũgera ngero, na makĩrio na ihinda rĩrĩ arauga guoya ti mũthiru makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kũrĩa marĩ na intelligence kũrĩ na njama ibangĩtwo cia kũhithũkĩra ceceni itiganĩte cia borithi cimundio makĩria hĩndĩ ya mathiko ma Boniface Kariuki ũrĩa warathirwo nĩ maabitha a borithi mũthenya ũrĩa ũgakorwo agĩthikwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Koguo nĩ ma intelligence nĩ yambĩtie kwĩyumĩria kũrĩ njama ĩratwarithio na mbere, no kĩũria nĩ gĩkĩ mũndũ wĩtwo Mbũgua, intelligence ĩno consumer wayo nũ? Nĩ mũingĩ. Ucio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa wagĩrĩire kũ act on that intelligence nĩ thirikari, no rĩu angĩkorwo thirikari nĩyo ĩrarehe maũndũ maya rĩ, ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrarehe ũru rĩ nĩ eyũĩ. Na hau nĩho thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene, tondũ thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrehe nyanake kana kuuga atĩrĩrĩ andũ aya tondũ mararũrũngana rĩ, handũ ha kũmatũmĩra borithi rĩ tũkũmatũmĩra imaramari. Ũguo tiguo bũrũri wathagwo. Ucio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, andũ nĩ moĩ atĩ o matirĩ na ngũĩ, matirathiĩ gũcina borithi, matirathiĩ gũcina nduka ciao o ene. Koguo kuuga atĩ andũ aya nĩ ũkuga atĩ rĩu nĩ ũkũmarekereria rĩ, na ndakũra thĩna ũcio na nĩ ũroka rĩ, nĩ atĩ andũ nĩ mekwanjia kũnyitana maige itũra ritũ gũtigũcoka gũcinwo na andũ matigũcoka kũrũa, na hau nĩho thĩna ũkwambĩrĩria. Na thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcogera ngũĩ, thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwetha kĩhonia. No rĩu kuuga atĩ tondũ mũtirĩ akenu na ithuĩ nĩ tũkũmuonia nganga mbute, ũguo tiguo wathani. Harĩ ũndũ ũngĩ wa rĩrĩ operational independence, niĩ nĩ niĩ OCS wa Kameme police station na nĩ ndamenya kwĩna intelligence onokorwo kũrĩ njama, no nĩ ndĩramenya nĩ gũgũka kũhũrwo haha hakuhĩ na niĩ. Ndirĩ na ũhoti ũcio wa kwĩra andũ akwa nĩ tũhĩtane na andũ aya. No ndũkĩrĩ rĩu watho wa borithi rĩ ũthiaga ũguo ikũrũkĩte. Wacha huyo apite. Rĩu ndũngĩheo instruction nĩ mũnene waku ũcoke uge atĩ ndũkũrũmĩrĩra. Hau nĩho tũkoragwo twĩ no ũndũ mwega tondũ wĩtagwo chain of command. No mũhaka chain of command ĩrũmĩrĩrwo. Thĩna ũrokĩra rĩrĩ, chain of command ĩgĩkwĩra thiĩ mwĩke ũmaramari kana mũkerwo atĩrĩrĩ thiĩ mweherie mĩcinga rũciũ nĩ gũgokwo twĩtue nĩ kũgũthwo tũragũthwo. Ũguo tiguo aca. Tondũ rĩu rĩ nĩ tuga we mũnene wa ceceni na nĩ wetĩkĩra ceceni yaku ĩcinwo na nĩ horutagĩra wĩra, rũciũ ũkaroka kũ? Nĩ wanyita. Na maũndũ mũndũ angĩroeke maũndũ moru rĩ, ona katiba itũ nĩ ĩtwĩtĩkĩrĩtie angĩkorwo mũndũ nĩ arenda gũkwĩra wĩke maũndũ matarĩ mega na matarĩ ma kĩwatho nĩ andĩke. No kuga atĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mũnene wa borithi aranjĩra kwĩna mũndũ iroka ndeke cihĩtũke, nĩ ũkorio kĩũria. Tondũ we nĩwe warũgamĩrĩire ũgitĩri gĩcũa-inĩ kĩu rĩ, nĩkĩĩ wekire kũgirĩrĩria ũmaramari? Waririkania he cira warĩ wa wakiri ũrĩa woragirwo na gũkũ Mlolongo, na harĩ abithaa harĩ arĩa wohirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩwe warĩ harĩa ũmbi-inĩ no ndaihũririe nĩguo ya tondũ nĩ mamwĩra reke ndũkandĩke tondũ nĩo mamwĩra rĩ, no rĩu nĩ ũndũ wa offense ĩyo ya gũkorwo ndandĩkire onake arahoria cũrũ. So angĩkorwo nĩ ũraheo command na ndũretĩkania nayo, ĩra mũkũhei amĩandĩke kana atũme kĩmbũ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũgatwara igoti-inĩ rĩ ũgathiĩ na kĩmbũ ũgĩ atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhotire gũkararia mũnene wakwa. No kwĩrwo atĩ nĩ tũrarehe mũndũ hau make sure mũndũ nĩ cioka cimũthondeke. Ũguo tiguo ona borithi, watho wa borithi guo mwenyewe ndwĩtĩkĩrĩtie.
tucoke karatathi-inĩ ga gatatũ ngathĩti-inĩ ĩno ya The People Daily ĩratarĩria atĩ kĩama kĩa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkĩro gĩa clinical officers rĩu nĩ marutĩte mũkana atĩ nĩ marĩeheragia marĩgĩtarĩ mĩrũrũngano-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mathibitarĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩratabanio, na nĩ thutha wa thibitarĩ ũmwe wa kũrĩa mwena wa Kitengela Level 4 Hospital kũhithũkĩrwo mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa nyanake arĩa mathire kwagagia mĩhang'o mũthenya ũcio thibitarĩ-inĩ ũcio. Rĩu atongoria kĩama gĩkĩ kĩa marĩgĩtarĩ a gĩkĩro gĩa clinical officers marauga matingĩiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ, na ti rĩa mbere gũkorwo makĩruta wĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano kana hĩndĩ ya mogwati, na matirĩ mona hĩndĩ marongoreirio gwĩkwo ũru ta ũrĩa maronire mũthenya wa mwambĩrĩrio. Nĩ ũmaramari-rĩ ndũrĩ mburĩki. Anake aya maigua atĩ andũ aya mahũrwo nĩ borithi nĩ matwarwo thibitarĩ-rĩ, maraiga andũ aya matikũrigitwo, marathiĩ kũrehe bunjo thibitarĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna haro ya mabũrũri-rĩ, thibitarĩ itihũragwo, tondũ mũndũ wothe ũrabatara ũrigiti-rĩ nĩkuo athiaga, kana wĩ thũ kana ndũrĩ thũ. Rĩu kũngĩtuĩka atĩ anake nĩ megũthiĩ gũtharĩkĩra thibitarĩ, kũu nĩ kwaga mũtugo. Ndagĩtarĩ cirabũcirwo gwĩkĩra nguo cia arwaru, mahane tarĩ arwaru nĩgetha mahote kũũra. Na bũrũri ũgĩkinya hau-rĩ, nĩ kuga bũrũri ona ũthũkĩte gũkĩra bũrũri ũrĩa wĩna haro na mabũrũri marĩa tũthũkĩte gũkĩra Ukraine. Ona hĩndĩ ĩrĩa Russia ĩrahũra Ukraine na bomu-rĩ, ndĩikagia bomu thibitarĩ, ndĩikagia. Rĩu kũngĩtuĩka atĩ ithuĩ na no kũrũrũngana tu, na mũndũ gwatuĩka ambulance nĩ yahĩtũka haha nĩ yathiĩ kũrigitwo, nĩ yathiĩ kũrutwo bũrũbũrũ, akaimwo thutha nĩ imaramari atĩ yathiĩ kũrutwo thibitarĩ ndakae kũrigitwo. Na menya kwĩna mũtumia ũraheo mwana, kwĩna mũndũ mũniaru ũrabatara rĩngĩ kimo, kwĩna mũndũ ũngĩ ũrabatara dialysis, mũgathiĩ kũrehe wagagu na gũthũkangia. Na no inyuĩ mũkabatara ũrigiti mũthenya wa rũciũ, mũkaruta ũrigiti ũcio. Kũu nĩ kwaga mũtwe biũ biũ biũ, nĩ ũndũ wa gĩa kwaga ũndũ ũngĩ tũngiuga na njĩra ya horeru-rĩ, nĩ kwaga mũtwe. O ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga gatatũ no ĩratarĩria ũhoro wa bamĩrĩ iria nacio andũ ao marakorirwo magĩgĩkua thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia. Nginyanagia na rĩu andũ arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte marerĩkana nĩ andũ 31, no nĩ kũringana na riboti ya KHRC, no riboti makĩria no iragĩthiĩ ikĩumĩraga, na rĩu bamĩrĩ cia andũ aya nĩ cirakiuga nĩ irathingata kĩhoto kĩao, nĩ irenda ũteithio, ona ningĩ nĩ irenda kĩhoto kĩa arĩa makuĩte, na gũkĩringana na gũkinyania na rĩu gũtirĩ andũ makoretwo magĩteithĩka, ona thengia wa kĩĩranĩro kĩa mwaka mũhĩtũku atĩ andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ megũkorwo makĩrĩhwo, gũtirĩ kĩndũ mamũkĩrĩte, na rĩu aya nao nĩ maingĩra itari-inĩ rĩu. No maũndũ makĩanjia gũthũka-rĩ, mahanya kĩrĩa gĩtagwo House of Cards, mathiaga mathũkĩte mothe. Rĩu andũ nĩ maroragirwo, bamĩrĩ ici cina kĩeha, thirikari ndĩraria, ona hatirĩ mũndũ woka kũmera atĩrĩrĩ, kwĩna ũndũ rĩu tũgũka gwĩka, nĩ tũkũmũteithĩrĩria mwĩ bamĩrĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna inyuĩ, nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ, hatirĩ ũndũ ta ũcio. Ũkona thirikari nĩ ĩrathiĩ ĩrekereirie andũ aya, koguo nĩ gũkorwo kwĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri, angĩkorwo gũtigũkorwo na maũndũ ma kũgirĩrĩria ikuũ ici, na angĩkorwo andũ aya matikũrĩhwo. Ona thĩna ũrĩa mũnene ona ti kũrĩhwo, nĩ atĩ andũ aya mena kĩeha na thirikari ndĩramarũmbũiya, ona mangĩrĩhwo ciana icio ciakuire itigacoka. Rĩu mũtumia ũcio wa Ndumberi, mwana wake ũreroragĩra TV-rĩ, ndangiuga nĩ kwandamana mwana ũcio arandamanaga. Mũndũ ũrarathĩirwo gwake kana mũndũ ũcio ũrarathĩirwo nja ya nduka akĩrorera nduka-inĩ yake, akarathwo nduka-inĩ yake, ũcio ndũngiuga nĩ mũmaramari, ona ũngĩmũrĩha-rĩ, thakame ĩyo yake ndĩgacoka. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ ũhoro wĩna thithi, nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere makĩgũmagĩra andũ arĩa marakĩrĩ mĩrũrũngano-inĩ ya na takaire kau ka Ndumberi, kau kararĩ nyũmba mĩaka 12, na rithathi ĩyo kũratuĩka mũciĩ wao na harĩa mĩrũrũngano ĩrarĩ nĩ kilomita 2. Nĩ ũhoro ũrehete kĩriga, na mama we nĩ arahotire kuona rithathi ĩngĩ ĩrokĩte ĩkagwa mabati igũrũ. Tũkwĩhoka ũthuthuria nĩ ũgũgĩkwo, tondũ kilomita 2 ti mĩcinga mĩingĩ ĩkinyagia rithathi. No borithi cirathiĩ cikĩroraga matũũra-inĩ cikĩrathũkagia.
Riu murakorwo mundu urari mururungano mundu tarari mururungani inyuothe mukakorwo mwi hatikaine. Riboti iyo ni akairitu kau niyo etenderetio karatathi-ini ga gatano ka ngathĩti ĩno na ĩgagĩthiĩ na mbere na gũgĩkiuga rĩu itũra rĩgima rĩihũrĩte ihoru andũ magĩkĩũrania gũkinyĩte atĩa gũgakinya haha. O ngathĩti ĩno karatathi-ini gaka ga gatano nĩ ĩragĩtarĩria atĩ riu komishina wa gikundi kia urumwe kana wa urumwe wa mabũrũri wa maundu megie ihoto cia mundu riu ni ambitie gutetia maundu maria marathie na mbere guku bũrũri-inĩ. Arakiuga ati kana gikundi giki kana ruhonge rwa UN rwegie ihoto cia mundu rurauga maundu maria makoretwo makihanika na makiria maria mahanikire mwambĩrĩrio wa kiumia giki ni maundu mari na kieha na mari na magigi na mokite o thikũ nini tu thutha wa andu 15 kũragwo kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kuririkana mururungano wa mwaka wa 2024 wa Gen Z. Riu ni twambia kuorotwo ni mabũrũri maria mangĩ na ciama cia UN cia kwariria haki cia andu. Uguo niguo bũrũri ũthiaga ũgĩteaga rĩtwa. Tene tũrarĩ andũ ega mũno, no ũngĩrora index itũ ya human rights record na ya media freedom record ĩthiĩte ĩgĩthũka especially mwaka ũyũ. Uguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mabũrũri marĩa me thĩinĩ wa thĩ rĩ, tũrathiĩ tũgĩcokaga na thutha. Handũ ha gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ gũcoka tũracoka na thutha. Na haha thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha maũndũ maya matige kũhana ũguo marahana. Tondũ rĩu tũrĩthiaga okorwo twathi mĩcemanio twĩ bũrũri mũkerwo nĩ mwatigire kũraga andũ anyu, ona mũgũthiaga kwarĩrĩria ũhoro wa mbia rĩ kana ũhoro wa ũthii wa na mbere rĩ, mũkanjia kũũrio ciũria mũtagĩrĩirwo nĩ kũũrio. No ũguo ti ũhoro mwega, tondũ thĩinĩ wa relationship kana diplomacy ya mabũrũri na maria mangĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo twĩ bũrũri. No tũtingĩtuĩka atĩ twathiĩ mabũrũri maria mangĩ nĩ gũthekererwo tũrathekererwo kana tũkerwo inyuĩ borithi cianyu itiũĩ wĩra, inyuĩ andũ arĩa maroraga ũhoro wa media matiũĩ kũrora ũhoro wa media, ũgathũkia rĩtwa hatarĩ bata, hatirĩ bata. Na ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcoka ikinya na thutha twĩyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mahĩtanire, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha matige gũthiĩ magĩthũkaga makĩria. Karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno kararia ũhoro wa blame game ĩrĩa yeyumĩrĩtie kũringana na mĩahũ ĩrĩa andũ makĩrũgamĩte. Andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ maragiritania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, no ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na thiriti yake, makĩrwo atĩ nĩo matũmĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩkorwo kĩrũrĩte na njĩra nene na gĩgakorwo gĩtegwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Gũkũ nao andũ arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro makiuga atĩ thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩno hihi nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte cia kũgeria gũkĩgarũra muonere wa maũndũ kana mwĩkĩre wa maũndũ wa gĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ndeto ĩyo nĩ twakorwo twamĩgweta hau kabere-inĩ. Na rĩu karatathi-inĩ ka mũgwanja, gĩkundi kana rũhonge rũrĩa rũtanyĩtwo gũkorwo rũkĩramata maũndũ maya nĩruo NCIC, National Cohesion and Integration Commission, ĩno nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Samuel Kobia, nĩ makĩyumĩrĩtie rĩu gũkĩrĩra andũ arĩa othe marauga nĩ marahũrithania Kenya. Marauga kwambĩrĩria ateti nginya ahunjia na makanitha matiganĩte nginyagia arũĩrĩria ihoto cia mũndũ nĩ mararia mĩario ĩroneka ta ĩracogera mbeũ njĩthĩ meyumĩrie. No kĩũria kĩrĩa mũndũ aratigwo nakĩo mũtwe-inĩ wake kana kanua-inĩ gake nĩ kamĩtĩ ĩno ĩrutaga wĩra wa kũina, gũtirĩ gĩko kĩrĩ kĩoneka. Tondũ wa rĩrĩ, watho ũcio ũrĩa wamĩthondekire ũkĩandĩkwo rĩ, ateti matiendaga kĩama kĩu gĩkorwo kĩna hinya. Tene nĩ ũngĩatwarirwo igoti-inĩ, ta rĩu EACC no ĩhote gũgũtwara igoti-inĩ ũgĩkorwo wĩna cira wa corruption. No kĩama gĩkĩ kĩa NCIC nĩ kĩaimirwo hinya wa kũhota gũthitanga andũ arĩa mehĩtie. Na nĩ gwathire ũguo nĩkĩ? Tondũ ateti nĩo mandĩkaga watho na nĩo macogagĩra ngũĩ. Rĩu makĩona mahe kĩama gĩkĩ hinya rĩ, o nĩo megũkorwo marĩ a mbere gũikio ngono. So nĩkĩo wonaga Kobia tiga kwaria na kwandĩka riboti thutha wa mwaka, hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩkĩra Kenya. Koguo commission ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũheo madaraka kana watho ũcio ũcenjio nĩgetha mũndũ wothe ũracũgĩra ngũĩ akahota kũnyitwo nĩ kĩama kĩu nĩgetha agatwarwo igoti-inĩ. No tũngĩrekereria tuge atĩ rĩu nĩ borithi, borithi matirĩ na capacity ya gwĩka investigation ĩyo. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo andũ nĩ mararũire mũthenya wa iyo rĩ, ũkwamba gũthiĩ kũnyita andũ arĩa marũrũnganĩte kana ũrĩa wanyitire andũ mĩgwate kana ũrĩa wacinire nduka kana ũrĩa wamanĩire mbia,
ukona borithi itu ndiri na capacity ya gwika macira mau mothe okorwo ni DCI ndiri na capacity na ndiri na willingness ya ku investigate maundu maya tondu na he andu amwe maramurikwo na aria angi makerwo wehituka ni twahinga ritho rimwe tungihota ku enforce watho aiko he imaramari imwe ciaku na he ingĩ itarĩ ciaku ndũngĩhota ku enforce watho. Good. Rĩrĩa tucenjie ngia tuingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard turore nayo ikarĩte atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tutanakinya kũu nyambe ngũmenyithie ũhoro wa maguta mega ma gũkama. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gũkama rĩu na ng'ombe nĩguo ĩrute iria ĩrabatara gũkamwo na maguta mega megũtũma rũnyondo rũhore wega gwĩtagwo kũhora rũcoke rũnyoroke wega atĩ wagucia ng'ombe ndĩkũigua ruo ona rũtingĩkeũka. Nĩ maguta ma Sawa Milking Jelly. Maya nĩ maguta mathondeketwo na njĩra ya kĩmerera na marĩ na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩ ng'ombe yaku hĩndĩ ĩrĩa ũramĩkama no nawe ũngĩhaka moko nĩ matũmaga moko maku mororoe na magakorwo mahũthĩte. Maguta maya maronekana na ikĩro itiganĩte kuma mũcuba kana mũkebe wa mililita 200, mililita 90 na mililita 50 na marĩ na thogora wa gĩkĩro kĩa igũrũ thogora wa gĩkĩro kĩega mũno ũrĩa ũragũtũmĩra we ũgakorwo ũgĩteithĩka. Na kũrĩ we mũikari wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri rĩu nĩ atĩ Sawa Milking Jelly nĩ gũkorwo ĩgĩũka kũrĩa kwanyu matũra-inĩ nĩguo makĩria arĩmi a iria gĩcigo gĩa Gĩthũngũri nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo na arĩmi aingĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ a iria nĩ megũkorwo magĩthomithio ũrĩa marĩhũthagĩra maguta maya ma Sawa Milking Jelly gũtũma ng'ombe ciao ciume iria rĩega. Gĩtũmi nĩ tondũ iria rĩtiumaga tu na kũgucia rũnyondo aca rumaga na kwambĩrĩria kũnyita nyondo ũrĩa yagĩrĩire na ningĩ gũtigĩrĩra onayo nĩ horo ũrĩa kwagĩrĩire. Tarĩki 11 mweri ũyũ ũguo nĩ kuga tarĩki 11 mweri wa Julai kambuni ya Pwani Oil nĩyo athondekia maguta maya ma Sawa Milking Jelly magakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kanjuku mwena wa Gĩthũngũri na koguo we mũrĩmi wa iria nĩ ũrerwo ũkeyumĩria nĩguo ũkorwo ũgĩthomithio na njĩra nene ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩhũthĩra maguta maya nĩguo gũtigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ yakũhe iria na nĩwamĩninĩra stress iria cingiumana na gũkorwo nyondo ciayo igĩkeũka na ũndũ ũcio no ũtũme ũremwo nĩ gũkorwo ũkĩamũkĩra iria rĩaku ũrĩa kwagĩrĩire. Yona kana ũgakamaga ũndũ ũngĩ na maguta matarahoria rũnyondo wega ũgatigaga nuthu ya iria mĩkamo-inĩ. Maguta ma Sawa Milking Jelly kuma kũrĩa gwa Pwani Oil nĩ maragũteithĩrĩria gũtigĩrĩra we nĩ wakorwo ũkĩona iria rĩa kũigana na wamehaka moko maku makororwa na to moko tu ona ũngĩmehaka ũthiũ wanyona ndurĩte ũguo no ũkorwo nĩ mo. Sawa Milking Jelly nĩ maguta mega ma gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ciaku nĩ ciaruta irio ũrĩa kwagĩrĩire. Kumanagia na hau tuhungure rĩu tuingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa innocent blood. Ĩno nĩ thakame ĩtarĩ na mehia ĩrĩa itangĩtwo. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa andũ arĩa marakorirwo magĩkua kumana na mĩrũrũngano ya mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ arĩa makorirwo makĩhũrwo rithathi. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kwambĩrĩria kana ka mĩeri 6 karĩa karatigirwo gatarĩ ithe ũrĩa ũrakorirwo akĩhũrwo rithathi arĩ mwĩhĩtũkĩri barabara-inĩ nginyagia kairĩtu gegwĩtwo Bridget Njoki kuma mwena wa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu na ĩgagĩthiĩ ũguo ĩgatarĩria kũrĩa mwena wa Kitengera mutumia ũmwe acũngĩrĩirwo kũrara na mwĩrĩ wa mũriũ arathĩtwo thutha wa borithi kwaga kũmwamũkĩra na kwaga gwĩtĩkĩra arĩhũre riboti ya kũragwo kwa mwana wake na ningĩ thibitarĩ kũrĩa atwarĩte mwana akaigwo akĩaga kũmwamũkĩra na thutha ũcio kĩrĩa akorirwo agĩka nĩ kũrara na mwana wake arĩ mũkuũ mũtukũ mũgima agĩtigĩra hihi ahota gũtiga mwĩrĩ wa mwana wake evidence kana wĩira ũkorwo ũgĩthogwo. Ngathĩti ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ aingĩ andũ arĩa marathirwo mũthenya wa mwambĩrĩrio mahũrirwo rithathi cia kuma na thutha kana nĩ mũtwe mũndũ ahũrĩtwo na thutha. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũra moraga magĩetha mwĩgitio ũrĩa matonire tondũ macokire kũrũndwo nĩ ũrũrũ wa bũrũbũrũ na riboti nĩ gagĩtambũrũkio karatathi-inĩ gaka na karatathi-inĩ ga gatano ĩgakĩambĩrĩria marĩtwa ma ciana andũ anini mũno arĩa marakorirwo makĩhũrwo marithathi ciũgo itiganĩte cia bũrũri.
twagweta ndeto iyo na ni horo wikia muno kungituika ati mutumia ni agutwara mwiri wa mwana wake thibitari ukaga kwamukirwo na akona ingimutwara borithi ciahota kuga mundu uyu ni kuguthwara guthirwo ni nduthi na ni kuragwo uragirwo na mwana ucio no kuigwa iguire ngo yakirugama hao murango-ini erorere niki kirathi na mbere niki andu marahuyuka riu akora uhoro uyu ni urakora mundu uria wari waumirite na mundu utaumirite no ndu uria wina kieha muno ni aciari aya maracaka yaci ni undu wa ciana ciao mundu arari na mwihoko na mwana uyu ni urari urari mwihoko wa family ucoke wirwo o hindi riu hakuhi gukinyanira ri ni uragwo ni borithi ti kurwara tiki ni kuragwo mwana ucio waku oragwo hau niho hena thina uria munene muno na aroragwo ti maramari aragwo ni borithi gatheti no ni tamburukitio ro wa mutumia ucio aretwo Aninya Wira muri aretwo Brian Kimtai ni wakuria mwena wa Kitengera na arakiuga ati ona thengia ukorwo ndatikiririo kuhura riboti kwa borithi na mwana wake ndoirwo mochari borithi manarire makimuhurira thimu makienda kumenya haria mwiri uri uria wamwikirire ihoru makiria marakienda mwiri wake na marenda ko interfere na investigation nigetha maige mundu uyu ri agwire na nduthi for example tiri thathi ya muragire nigetha magerie kuhitha wira na hau niho kihakiri ati mundu uraratha mwana uyu ri agi gukorwo akimugitira na ni athie mugaru na watho na ni oraga mwanake uyu mwanake munini ona ari kwao mucii ko ni kururukana no tukiuge atiriri ni akiumirite aigwa ngui aima aguthi kwirorera kana mwana ta ucio riu kaire tukau kararagirwo ona gatiumite nyumba kararathirwo nyumba yake ya TV borithi ni ciagirwo ni kwicurania muno na maririkane atiriri muingi nduri na haro na borithi ko borithi tiga kwigumira tondu ungirora mbica ira ciraumire muthenya wa iyo borithi ni megumirire muno he kundu mathiaga na ngari kinya itare na namba magathi kuhura andu na mathia makirothukagia kuingiria andu heho na kumahe guoya borithi ni ciririkanio atiriri muingi nduri na haro nao aca na muingi wina kihoto gia kuga ha tutiratwarithio wega na borithi matikaye gwitikira kurutithio wira utari mwega tondu muthenya umwe ri o mundu ni akarugamio mbaũ-ini ero we niwe warathukirie ni ukuona cira wa kana karia getagwo Baby Pendo borithi cituraga rumande o muthenya mathiaga gwitika makiuria atiriri niki muragire mwana wa mieri 6 ana thirikari maririkane muthenya wa kuria ciuria ni ugakinya no urikinya kogo mundu ageka maundu mau mothe areka aririkanage ati he hindi agacirithio na gatheti-ini no karatathi-ini gaka na tugicoka thutha ikinya rimwe ni ati ni iragitariria uhoro wa andu aria mari na karatathi-ini ka mbere aria makorirwo magikiuragwo na ni iratariria uhoro wa mwanake uretwo Paul Makori uyu arathirwo ari nja wa nyumba yake arugamite murango-ini atari undu areka na riboti ino igatuma turirikane mbica irakorirwo ikiumira muthenya wa ira cia ngari icio wagweta muthemba wa Subaru andu maroneka nginya mararongoreria andu mari makorofa iguru muone gatari kurekodi munarekodi maria marathie kuria thi rithathi kambia kurorio kuria balcony-ini cia nyumba niguo ndakwira borithi cirathie nginya matura-ini nginya kuria gutari na mirurungano magathie gukoria andu mundu uma cuguri ciake mundu uma gwake ehorereire uigwaga rithathi cikirira nyumba hau ona tongiuga ati ni maandamano turageria kurua namo ri maandamano mundu arekera gwake nyumba maumite ku na nikio ndakwira atiriri borithi ciririkane watho ni wacenjirie hindi ria mundu ehithaga kaiga ati ni wira wakwa ndarutaga kana instructions ndahetwo aiko nduri na irwa ria kuonania thio karathane ni ukorio kiuria muthenya umwe na magiririkana uguo na maririkane ati muingi nduri na haro na borithi aca koguo ni matige kwigumira na ni matige kuratha andu andu ni manyitwo tondu watho ugite atiriri mundu ukuhitia ri ni anyitwo atwarwo borithi no kungituika we ni gukorwo gwaku na muici enja aketua nduka na ndarori uri muthigari ri no na hau atiri kihoto atiri kihoto na hanini turi gatheti-ini ino ya The Standard riboti iyo ni ria tongoretio karatathi-ini ka mbere gacoke gathie karatathi-ini ga kana na karatathi-ini ga gatano tukiingira karatathi-ini ga keri ni haria maguru-ini ni nagitariria uhoro wa arumiriri eri a mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni mundu gwitwo Peter Kinyanjui kana Kawanjiru na
gũtera thĩga ũndũ ũmwe na andũ angĩ 35 arĩa makuruhanire na mĩrũrũngano ya tarĩki 25 nĩ maragĩkinyĩte igoti-inĩ mũthenya wa ira magĩtanywo kũhingũrwo thitango cia wĩkinaĩ wa itoi. Ĩno nĩ terrorism charges, ũndũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩreganwo naguo nĩ mawakiri, na rĩu mũcirithania Gideon Kĩage nĩ atanyĩtwo gũkaheana mwerekera tarĩki 10 gũgĩtarĩria kana nĩma maũndũ maya kana andũ nĩ megũkorwo magĩtĩka thitango ici cia wĩkinaĩ. Kũringana na mawakiri matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, marauga atĩ thirikari irenda kũhũthĩra watho ũyũ wa terrorism nĩguo kũguoyohia andũ matige gwĩtĩkĩra kumĩra, tondũ naguo wathitangwo naguo maũndũ marĩa ũgũtuĩrwo nĩ marũrũ. No ndũĩ no mũhaka ũproof igoti-inĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ terrorist. Gũthitanga mũndũ na terrorism nĩ ũndũ mũhũthũ. No kũiguithia jaji atĩ ũguo ndĩrenda gũkwĩra nĩguo gwathire nĩ ũndũ mũritũ mũno. Korwo nĩ misdemeanor ta arson no mũndũ no ahote kuohwo. No terrorism nĩ kwĩgũmĩra, na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ borithi rĩtige kwĩgũmĩra, tondũ mũgũthiĩ igoti-inĩ jaji akwĩre ndũna prove cira waku atĩ mũndũ ũyũ nĩ terrorist. Wa kerĩ, no mũhaka wonanie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ hau borithi ĩgĩcinwo, kana nĩ atũmire mbia, kana nĩ ahũrire thimũ, kana nĩ ekire maũndũ, kana nĩ atũmire andũ. Na ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno wa kuonania agĩkorwo andũ aya matiarĩ involved. No akorwo marĩ involved rĩ, reke mathitangwo. No ũrĩa ngũkwĩra ona andũ arĩa aingĩ megũtwarwo magoti-inĩ nĩ ũndũ wa macira ma kũrũrũngana, aingĩ nĩ makarekererio, tondũ gwetha ũira wa kũigana nĩ wĩra mũritũ mũno. Na watho ndũgirĩtie andũ kũrũrũngana. No ũngĩnyitwo atĩ nĩ wa create kĩndũ gĩtagwo arson nĩ gũcina nyũmba, kana nĩ weka robbery nĩ gũtua nduka yene, ũcio nĩ ũkuohwo, tondũ rĩu CCTV ndĩgũkĩonanio ũyũ nĩwe warĩ haha gĩthaa gĩkĩ. Angĩkorwo ndũngĩhota kwĩruta ho rĩ, nĩ ũkuohwo. No cira wa terrorism ũngĩarĩria ngathĩti-inĩ wĩna cama mũno, no wakinya mbaũ-inĩ rĩu hau nĩho ũrehaga nĩho ndeto ĩrĩ. Ngathĩti ĩno ya The Standard tũkũmĩtiria karatathi-inĩ ga gatandatũ, na nĩ atĩ rĩu kĩama kĩa DCP gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, rĩu nĩ kĩendekithĩtie igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa wĩkinaĩ ICC rĩingĩrĩre maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrakorirwo ĩgĩthomwo nĩ mũmbunge wa Kajiado North Onesmus Gogoyo, anyitanĩire na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia, ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kũrĩa Naivasha Jane Kĩhara, arĩa maugĩte maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ makinyĩte gĩkĩro gĩa maũndũ marĩa makoragwo magĩthingatwo nĩ igoti rĩrĩ rĩa ICC, na rĩu rĩingĩre gũkũ bũrũri-inĩ rĩambie kũrũmanĩrĩra namo, tondũ maũndũ marĩa marahanĩka nginya njũragano iria iratabanio nĩ borithi ici hana njũragano iria cia kĩmumu. No thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ICC ndĩũkaga ũguo, no mũhaka ĩtwo nĩ thirikari. Kĩu nĩkĩo kĩhĩnga kĩa mbere. No rĩu we wĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, wĩ Njoroge rĩ, ndũngĩthiĩ rĩu wĩre Bensouda rĩu kwĩna thĩna Kenya ĩ, na thaa ici nĩ Karim Khan, ũtingĩhoteka. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. No mũhaka metwo nĩ thirikari kana matũmwo nĩ thirikari iria ingĩ. Wa kerĩ, ICC yũkaga bũrũri ũrĩa metwo nĩ gũcirithia andũ ao. Tũtirĩ tũrakinya hau, koguo tũtiremetwo nĩ gũcirithia imaramari, na tũtiremetwo nĩ gũcirithia andũ arĩa mekĩte mahĩtia. Nĩ twambe ithuĩ enyewe twĩtĩkie na tuge atĩrĩrĩ, andũ aya marekire maũndũ maya rĩ, nĩ tũkũmatwara igoti-inĩ, nĩ tũgũthiĩ gũthitanga borithi, nĩ moerwo ikinya. No angĩkorwo bũrũri ndũremetwo, no tene wakiuga tũtiremetwo, no ũtacũkĩirie ikinya wa mwaka mũhĩtũku. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ICC nĩ ĩgũka rĩ, yũkaga harĩa ĩtĩtwo nĩ thirikari, ndĩũkaga harĩa ĩtĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Nĩ wanyita wa mbere? Koguo angĩkorwo nĩ tũremetwo nĩ maũndũ mau rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩtana, no tondũ thirikari nĩyo ĩna mahĩtia rĩ, ndĩngĩtana, hatirĩ ndĩngĩtana. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Wa kerĩ, magoti maitũ no marutaga wĩra, na nĩronire mũthenya wa ira Chief Justice akiuga andũ nĩ matige kũrathwo, borithi ĩrutĩre wĩra na kũringana na watho ũrĩa wandĩkĩtwo. Ũguo nĩ kuuga magoti maitũ ma Kenya me tayari gũthikĩrĩria macira maya. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ borithi ciĩ involved na matireka ũthuthuria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndakwĩra maremwo nĩ gwĩka ũguo, andũ nĩ mekuoya matharaita na nĩ mekwanjia kũhũra imaramari, na rĩu hau nĩho thĩna ũgũkĩra.
na imara marisi nacio bũrũri gũtuĩka lawless. Na imara marisi nacio nĩ cionirio no igitĩrwo nĩ thirikari, koguo gũtirĩ kĩndũ gĩa gwĩkĩra mũndũ ũyũ guoya, tondũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũrekĩte ona na tutinorio. Nĩ ũronire mũthurĩra wa Juja ũrĩa arekire mwene Spamol araumire na mũcinga aranjia kũratha, noguo nĩguo andũ mekwanjia gwĩka. Okorwo nĩ downtown Nairobi nĩ ũronire andũ makĩandĩka mandĩkĩtwo nĩ ene nduka marerĩtwo mũndũ wothe gũka haha kũgeria kũrehe maramari ahũrwo. Na ndakora twanjia gũthiĩ ruti ĩyo tũgũtũra na violence Kenya, na ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra ũndũ ũcio, tondũ twanjia system ya violence tũkũhana andũ acio a Haiti matũraga marũaga nginya tũmatũmagĩre borithi. Na borithi cia Kenya korwo nĩ mathikagĩrĩria kameme nĩ matige kwĩgũmĩra na mũingĩ, na nĩ matige kuna watho, na nĩ matige kũraga andũ. Nyitai andũ aya thiĩ mũmahũre gĩtundio, maikie itherũ wiki ũrĩa mũikagia andũ arĩa angĩ, no mũtikae kũmoraga tondũ hatirĩ watho ugĩte moragwo. No we wauga erwo ndangĩhota kuga cha. Na ndakwĩra watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, werwo ũtaretĩkania naguo mwĩre tũma kĩmbũ mũnene. Wauga tũma kĩmbũ mũnene, kũrĩ na ũhotekekano rũciũ ũkaroka Kakuma. Cagũra ũkwenda gũthiĩ Kakuma kana ũkwenda gũthiĩ prison. Gĩcagũre kũrĩa kwagĩrĩire. Tũrore ngathĩti ya Daily Nation na njĩra nguhĩ mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ, na tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa ikuũ 31 cia andũ arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatatũ. Ĩratarĩria rĩrĩa Akenya mathiĩte na mbere na kũgirĩka, angĩ makĩhonia nguraro njoru cia marithathi na ingĩ iria magũthirwo nĩ andũ, tondũ gwakĩrĩ nginya na nyanake ciakĩhanaga ta irahũra andũ. Ngathĩti ĩno no ĩragĩtarĩria ũhoro wa economy, nayo nĩyo ĩhũrĩtwo na njĩra nene mũno thutha wa matuka kĩheri kũiywo, matuka mangĩ maingĩ kũhingwo, na ningĩ mĩhang'o ya o mũthenya gũkorwo ĩgĩkĩrũgama. Na ngathĩti ĩno no ĩragĩtarĩria ũhoro wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, nayo nĩ ĩraririe mũthenya wa ira, na marakiuga rĩu kĩrĩa kĩrabatarania nĩ andũ magomere kambuni iria ikuruhanĩtio na mũtongoria wa bũrũri William Ruto, o ũndũ ũmwe na iria ikuruhanĩtio na maabitha nene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ũndũ ũngĩ ũkĩrĩ karatathi-inĩ gaka ka mbere no ũragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩa Commissioner for Human Rights rĩu nĩ kĩonanĩtie kwaga kũiganĩra gwakĩo na ũrĩa maũndũ maratwarithio gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ thutha wa andũ makĩria gũkorwo makĩũragwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. Ndeto ĩno ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ga gatandatũ nginya ka mũgwanja. Na ngathĩti-inĩ ya mbere ĩgekĩra mbica ya Sabina Tabitha. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Paul Makori. Makori nĩ ũrĩa warathirwo arĩ mwena wa Kangemi arũgamĩte nja ya mũrango wa nyũmba yake. Twakorwo twatarĩria ndeto icio, na ũkĩona ngathĩti ya Nation ĩhete page 7 ũhoro, ũkamenya ũcio ũhoro nĩ mũritũ na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio. Ĩno nĩ twaria ũhoro ũcio na njĩra ndaya na twaiga ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ũrĩa tũngĩcokia rũĩ mũkaro. Na maithori ma atumia aya rĩ, thirikari ĩmenye nĩ ĩkamacokerera, koguo mehũge mũno. Na thakame ya mbeũ ĩyo njĩthĩ nĩ ĩkoka kũmarĩa mũthenya ũmwe, ndĩgũitĩka tũhũ. Na mangĩririkana ũguo nĩ mekwamba gũkinya makinya merĩ mathutha, mambe mecũranie, meyũrie atĩrĩrĩ, ũũ tũratwara bũrũri rĩ nĩguo bũrũri ũtwarithagio. Na karatathi-inĩ gaka na keneho ngwenda tũtirihĩre ngathĩti ĩno, na nĩ ĩragĩtarĩria ũhoro wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Mũthenya wa ira nĩ marakorirwo magĩkĩrekereria ndũmĩrĩri yao ya hamwe Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, Mheshimiwa Fred Matiang'i, o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ magĩgĩtarĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nĩ magĩkĩrwo gĩhĩtũku, na magakiuga na Mheshimiwa Martha Karua makauga rĩu nĩ ihinda rĩa kũregana na thirikari ĩno kaimana, na nĩ gagĩtenderia nĩ maragĩkorirwo magĩkiuga rĩu tũrũthiĩte gũkinya gĩkĩro kĩa bũrũri wa Haiti. Na twakorwo twagweta na menye mũgũnda wa kũra-rĩ wambagia ũkahora na rũtere. Wambagia na rũtere, ndũrana kũndũ kũngĩ. Rĩu rĩ ũgũkora rĩu tũthire na bũrũri nĩ ũgĩire wagagu. Na aya anene a mũng'ethanĩro nĩ mareka wega nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩmũrĩkwo. Although rĩu kuga atĩ ndũkũruta wĩra na ciama cia thirikari-rĩ kana honge cia thirikari-rĩ nĩ hegũkorwo hena ũritũ. Angĩkorwo nĩ wenda gũthiĩ bũrũri wa mũrĩmo-rĩ na nĩ wenda passport-rĩ nĩ ũgũkĩrwo tiga gũthiĩ wa passport, tondũ nĩ tũraugire nĩ tũkũ boycott thirikari.
hau haukorwo hena hinya koguo nĩ tweterere tondũ maigana mekũruta list ya andũ arĩa na ciama iria cikũboycotwo nĩ andũ rĩ nĩ tweterere marute list Mukisa Kitui nĩ araugire nĩ kuma nĩgetha tuoneka ũhoro ũcio nĩ ũkũhotekeka ka ndũkũhotekeka no nĩ hinya kwĩra mũingĩ mũtikae kũruta wĩra na honge cia thirikari rero twambe tuikirio hanini nĩ tũkuongerera ndagĩka igĩrĩ mwĩrore reke twambe tũthomore tũgĩcokereria rĩ turore maũndũ mangĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ĩno. Urerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811*631#. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarongoreria ũgethi wa maĩ kana water harvesting. Maĩ nĩ mageraga na mabarabara kana makanyitwo nĩ mabati magaitĩka thĩ magathiĩ makora. Rĩu ũgethi wa maĩ tũgeragia kũnyita maĩ mau tũkũmahifadhi handũ ta ndemu-inĩ ta ĩno nĩguo mahote gũcoka gũtũmĩka. Ndemu ĩno nĩ ya lita 500,000. Uguo demu ĩno tũngĩtua kuga in terms of volume nĩ matangi 50 marĩa manene tuga ma 10,000 liters. Gũkũ kwarĩ kũndũ very very dry ona kũndũ ona shade gũtiakoragwo. Why here? Tondũ ũndũ ũmwe nĩ nyonete atĩrĩrĩ gũkũ irio nĩ ithiaga ihenya mũno. Ndingĩrĩra gũkorwo ndĩ gũkũ tondũ nĩ nyonete bata wa gũkorwo wĩna maĩ na gũkorwo rutarĩ tunda ndamũteo. Mũrĩmi no ndĩmũrie eke research yake kwanja. Ũrĩmi nĩ ũndũ ũrĩ mbeca, wĩna mbeca andũ matige gwĩtĩkĩra ũrĩmi. Ũrĩmi ũkĩrĩte nginya sometimes kwandĩkwo wabici-inĩ. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmenye kũgetha maĩ na to kũmenya kũmagetha nĩ kũmenya kũmahũthĩra na gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwirori mwende no tuthiete na mbere na kumurika maria mari magatheti-ini rucini rwa umuthi tabarĩra-inĩ ya Rahauka Kiratha na turi gatheti-ini ya Daily Nation na karatathi-ini ga gatandatu karakiaria uhoro wa hũri biacara aria marambia riu gwĩkũanĩra nĩ kũrongorerio mararongorerio biacara ciao ikorwo ikininwo na gatheti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria ũhoro wa kũrĩa North Imenti nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo police commander wa kũrĩa mwena gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa North Imenti Ablos Kiaro nĩ akorirwo akiuga atĩ nĩ augĩte nĩma nĩ moĩ kũrĩ na anake matimĩte kũndũ kũngĩ magoka makaingĩrĩra na nĩo macũngĩrĩire wanangĩki wa gũcinwo kwa nduka ya Magunas ĩrĩa yakorirwo ĩgĩcinwo mwena ũcio. Ngũkwĩrĩte ũhoro wa kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa County Commissioner Joshua Kanatha nake nĩ arathiĩ na mbere na kuga atĩ mena intelligence kũrĩ na andũ marongoreirie gũcina borithi cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema hĩndĩ ĩrĩa gũgũkorwo gũkĩhanĩka mathiko ma Boniface Kariuki. Boniface Kariuki oragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia Albert Ojwang ena wiki ta igĩrĩ kuma rĩrĩa arathirwo na araikara Kenyatta thikũ 12 mbere acokete gũkua thutha wa mwĩrĩ hakiri ciake kwĩrĩkana nĩ irakuĩte ciothe na koguo ndararĩ na mweke wa gũsurvive. Gatheti ĩno nĩ ĩratarĩrio na kũrĩa mwena wa Nyeri onjoria nao nĩ makoretwo maheo riboti. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Gekiri ũyũ nĩwe mwene Fred Joint Bar kũrĩa taũni-inĩ ya Nyeri arauga nĩ ahetwo riboti mũthenya ũmwe mbere nĩ
muhuri biacara muruna akirwo biacara yaku nä rongoreirio na muthenya ũngĩ gwakinya noguo gwathire. Na he handũ hega mũno ndiĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ Nyeri hetagwo Kũngũ Maitũ. Hanyama. Imaramari cirathire ho. Yes. Na ũndũ wa mbere cirambire gwĩka nĩ kũgũtha kamera nĩgetha matikae kuoneka nĩ mareka wĩra ũcio ũtarĩ mwega. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mahetwo instruction. Mũkwambĩrĩria hana, mũcoke mũthiĩ hana nĩgetha muonanie wĩiguithie andũ aya ene biacara ici ruo. No ngakwĩra atĩrĩrĩ, biacara no ĩkorwo nĩ ya Mũgĩkũyũ. Yes. No mũndũ ũrĩa mũrehagĩra nyama rĩ, wahota gũkorwo nĩ Mũcumarĩ. Mũndũ ũratwarithia ngari ĩyo ya Mũcumarĩ rĩ, wahota gũkorwo nĩ Mũmathai. Koguo kuuga atĩ nĩ wagũtha biacara tondũ nĩ ya Mũgĩkũyũ rĩ, ũmenye to Gĩkũyũ kĩrahera, ũraheria andũ aingĩ mũno mũno ona matarĩ Agĩkũyũ. Tondũ menye mũndũ ahingũra biacara yake, tuge nĩ ta supermarket, ndũngĩandĩka andũ a kwanyu peke yake, ũkwandĩka andũ a rũrĩrĩ ruothe arĩa moka gwetha wĩra na kũringana na ũhoti wa mũndũ. Exactly, na ũrĩa mathomeire. Nĩ wakĩhũra supermarket, cashier nĩ Mũmera, washman nĩ Mũkabirengi, ũguo. Andũ aya rĩ, mena ciana cimarorete igũrũ, mena family, mena andũ a gĩcagi. Ũmenye wathũkia ecosystem ya bũrũri mũgima, ũkiuga atĩ nĩ Gĩkũyũ tũraheria, ũmenye wahota gũkora atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa marona thĩna. Ta rĩu mwene na ICT araugire atĩrĩrĩ, nĩ mwagũtha indo cia mirioni 500. Niĩ nĩ ngũcoka bengi na nĩ ngũheo mbeca icio. No mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa gũthiĩ bengi gũkomba mbeca icio rĩ, kana mũndũ werwo rũciũ ndũkanaroke tondũ nduka nĩ ĩracinirwo rĩ, wamũteithia nake na ti Mũgĩkũyũ. No mũnina. Na gathĩti ĩno no ĩragĩthiĩ na mbere. Koguo andũ matige kuuga atĩrĩrĩ, nĩ Gĩkũyũ kĩraherio. Aca. O riboti-inĩ ĩno karatathi-inĩ gaka ga 6, riboti ĩno nĩ ĩrahana ta kĩndũ gĩgĩtwo economic sabotage, na nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo commander wa kũrĩa Imenti North Ambrose Charo nĩ arauga atĩ marĩ na intelligence kũrĩa Meru, arũrũngania kana gĩkundi gĩkĩ kĩa Nyanake kĩarongoreirie gũcina ndĩri ya Meru Dairy Factory, marĩ na specific supermarket iria marĩ mathiĩ magacine, na ningĩ makĩingĩra Maguna ĩkĩrema kũingĩrĩka nĩ mwaki atĩ maikirie thĩinĩ ti kũingĩra maingĩrire thutha wa maabitha a borithi kũng'ethanĩra nao, na nĩ mageragia, nĩ marĩ na mũbango wa gũcina police post ciganona, na ningĩ National Cereals and Produce Board Depot ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhithũkĩrwo. Koguo nĩ ta harĩ na mũbango tondũ kĩganda gĩkĩ kĩa iria kĩa Meru nĩ kũririkana ciumia 2 na tithiru president ararĩ mwena ũcio nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ũrĩmi wa iria mwena ũcio na kũhũra ndĩri ya iria na kũmĩcina. Ũngĩacokia thutha arĩmi hihi ngiri ta 2 kana 3 arĩa mehokaga factory nĩ ũndũ wa iria, ĩno nĩ economic sabotage. Nĩ rathiĩ kũhana. No ũguo ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩma nĩ mekũgũtha biacara icio na nĩ mekuona Gĩkũyũ gĩkĩrĩra. No andũ arĩa mekũhatĩrĩrĩka nĩ andũ aingĩ mũno, tondũ menya iria rĩu rĩatwarwo Meru rĩ, rĩtinyuagwo Meru, rĩgũka nginya Nairobi, nĩ rĩgũthiĩ mataũni marĩa mangĩ. Meru nĩ ĩtwaraga indo nyingĩ mũno Mombatha. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa na shortage ya iria Meru rĩ, ona andũ a Mombatha rĩ nĩ mekũnyua turungi. Koguo mũndũ ũrĩa ũreka maũndũ maya rĩ, kana nĩ mũthirikari kana nĩ kĩmaramari rĩ, nĩ aririkane meciria-inĩ make atĩrĩrĩ, economic sabotage ndĩgũthaga community peke yake, ĩgũthaga ecosystem. Na ecosystem nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ndereba wa rori ĩrĩa ĩkuaga iria rĩu rĩ, ti Mũgĩkũyũ. Mwendia wa rori ĩyo rĩ, ti Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũrĩa mekaga service rĩ, ti Mũgĩkũyũ. Koguo watũma andũ aya othe mahare rĩ, ũmenye mũrĩmi arĩ ona iria rĩake, no enderie njirani na no athiĩ ndĩri ĩngĩ. Koguo na harĩa ikagio tiho ĩgũaga. Na mũngĩka maũndũ maya, ũmenye nĩ marakara mũrongerera mũingĩ. Already andũ aya nĩ arakaru. Ũcoke ũkiuge atĩrĩrĩ, handũ ha twethe kĩhonia rĩ, tũkuongerera mũcumarĩ mũhiũ kĩronda-inĩ. Ndũneteithia. Hihi no ũkorwo nĩ kũgeria rĩrĩ. Ndũneteithia. Ndakarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo KK haha, no rĩu tondũ ndikwenda muone tarĩ KK twĩ nake, rĩu njũke kũrĩ we. Marakara makwa rĩu marĩa ngũhĩtĩirio nĩ KK, nyambe ndiganĩrwo nĩmo, njũke kũrĩ we. No ũguo tiguo ũtongoria ũrutaga wĩra. Na nũĩ andũ magetha itĩ na twarĩtie ũhoro ũcio rĩ, andũ magetha itĩ nĩ mambaga gwĩcũrania ndacinda rĩ, ngeka atĩa, tondũ thĩinĩ wa siasa cia Kenya andũ aingĩ matieciragia macinda mageka atĩa, mahana mĩici ĩrĩa ya bengi. Mũici wa bengi augaga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũiya milioni, no arĩkia gũcinyita rĩ, ndamenyaga rĩu tondũ ndĩna milioni ndena mũbango ngũkate nacio. Twĩna ateti aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ arĩa mahũraga ũteti wa gũcinda.
no marikia kuneo gaturwa matimenyaga uria megwika nako na ucio ni thina munene muno piu na andu anjitie thi uthiite nginya iguru tugitigana na cia mirurungano karatathi ga 14 ka ngathĩti ya Daily Nation karatarĩria atĩ namba 14 gavana wa kũrĩa kaunti ya Isiolo niwe Mheshimiwa Abdi Guyo ni arakorirwo akihonoka ciarera kwagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake na nĩ thutha wa riboti gũkiumĩra atĩ mbunge ya kaunti ya Isiolo ndiakorirwo ĩkĩrũmĩrĩra watho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhagũra gavana Guyo kuma wabici ona thengia gũkorwo maũndũ marĩa maramũthitangĩire ũhũthĩri mũru wa wabici ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa gũtagĩrĩire kũgarũrũka na kwaga gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo kwandĩka andũ na njĩra ya kĩmenyano ona kwandĩka andũ makĩria ya ũrĩa makoretwo magĩrĩire gũkorwo mahana maũndũ macio mothe nĩ marateanĩirio nĩ thutha wa maseneta 31 gũikia kura ya kũregana na kũhagũrwo gwake makiuga mbunge ya kaunti ĩyo ndĩanakorwo ĩgĩthingata watho no tũtinda haha tũkĩra andũ atĩrĩrĩ rũmĩrĩra ikĩ watho aya mathire magĩikara matiathire Chemba acha mathire handũ mũkawa magĩikara thĩ makiuga nĩ tũikie gavana nja na makĩiguithanĩria mathire Senate marerore hei minute speaker hatirĩ handũ na minute cia kuga andũ arĩa maikarire na nĩ maikirie kura na makĩhĩtũkia watho ũcio maũndũ maya mothe twĩka nja ya watho rĩ makorwo ũite matũ na gũte mahinda tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkerwo rĩu thiĩ igoti-inĩ kana thiĩ mbunge ũhoro ũcio wothe no ũgatharara no ngĩrũmĩrĩra makinya marĩa mandĩkĩtwo mwĩna thĩna na gavana wanyu andĩkai mateta ũrĩa mandĩkĩte ma gavana wa Meru thiĩ mwĩke mũcemanio thĩinĩ wa Chemba twarai resolution icio Senate mũngĩaga kũrũmĩrĩra makinya mau rĩ ona mũngĩthiĩ kũ na igoti nĩ rĩambĩte rĩkamera atĩrĩrĩ process ĩno mũramĩtwarithia ambaye mũmĩrũgamie makaiga matigũthikĩrĩria igoti maretwara Senate na kwĩna court order ũgũcinda atĩa cira angĩkorwo ndũrahota kũrũmĩrĩra nginya court order rĩu rĩ harĩ maũndũ mangĩ marĩa watho wakĩ anticipate-aga na harĩ marĩa hihi andĩki a gatiba matekaga atĩa mateciragĩria no mahanĩke arũgamĩrĩria ward MCAs ya kaunti ya Isiolo rĩ maugaga makorirwo makĩguoyohio na njĩra nene mũno ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mathiĩ rĩũrĩro maũndũ maya mathire kwĩhithana gũkũ mwena wa Machakos ũndũ ũmwe na mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi tondũ nĩ metigagĩra mahota gũkorwo magĩkwo ngero hihi nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ marehete na nĩkĩo hihi makĩagire gũkorwo na wĩyathi ũrĩa tuonire kũrĩa Meru atĩ nĩ mũraingĩra mũkauga na mũgaikia kura no nĩkĩo ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ ũteti-inĩ rĩ ũkĩmenyaga nĩ ũgacinda rĩ wacinda rĩ ugeka atia no rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ nĩ ndaikĩrĩirio guoya ngĩthiĩ kwĩhitha hĩndĩ ngwĩciria ndikari kaunti ya Kĩrĩnyaga marĩ na problem ĩyo mendaga kũ impeach gavana wao na mathire makĩrara Chemba tondũ matiendaga ũndũ o wothe wĩkĩke ũtũme matikae kũingĩra Chemba wanyita rĩu inyuĩ mũtingiuga atĩ nĩ twaingĩrĩirio guoya tuona ata tũkũragwo githĩ matiragĩthire Senate nĩ moragĩtwo wanyita icio ciĩtagwo itũmi angĩkorwo nĩ marenda gũikia mũndũ nja ona mwĩna guoya kaya nake mataramenya nĩ mekũrathũra nĩ maraimĩra matiraimĩra na nĩ maramenya githĩ matirathiĩ TikTok makaiga ingĩkua mami ũmenyaga nĩ bũrũri ndarwagĩra na nĩ maramenya nĩ marathiĩ ũgwati-inĩ we wĩ mũndũ ũhetwo kura nĩ mũingĩ rĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ kũrutĩra wĩra waku harĩa hagĩrĩire nĩkĩ icio ciothe nĩ ciĩgwatio nĩ kũgitĩra kawĩra kau nĩ ciĩgwatio okorwo mwĩna thĩna na gavana wanyu thiĩ Chemba twarai motion na maũndũ marĩa mothe mũndũ aigaga thĩinĩ wa Chemba makorwo magitĩrĩtwo nĩ watho gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo ona ũngiuga gavana witũ nĩ mũici ndĩ mũragani gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo tondũ nĩ protected he kĩũria kĩreyumĩria na nĩ kĩeyumĩririe kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ ũkũringana nĩ kwario na watho ta ũyũ rĩendekithia rĩa kũhagũra gavana rĩrĩa rĩacokire gũkua na mathĩna marĩa magũmĩire kaunti teno ya Isiolo mũtaratara ndũnahĩtũka no nĩ wagũa harabu thutha wa mĩeri 6 no mũcokie cira riko na mwanjĩrie motion ĩyo rĩngĩ ona ũngĩrora Meru noguo mekire ona ũngĩrora hĩndĩ ya Wambora Embu noguo gwekirwo mwaikara mĩeri 6 mũgacokia cira riko mũkambĩrĩria rĩngĩ thank you very much nĩ ndakena mũno ciugo cia mũico tũkĩrĩkia
haraikagio tiwe gwaga na andå arä a marecira atä nä megåtetia gä kå yå mekåheria andå aingä må no må no må no må no na nduka yahingwo mwendia må gå mwandä kwo othe gå tirä må ndå ta gå korwo hairå koguo må tikae gwä ciria he andå mekå herio nä maå ndå mau mo maramari marä a marekwo bå rå ri-inä andå othe nä mekå igua ruo thengio muno mwirori mwendeu nä å gå tirihä na må ndå å gwä two Mbågu wa Ng'ang'a nä mwandäki wa mabuku na ningä no må thathaũri wa maå ndå ma gä å teti tå kå må rä kaga marä a marä magathäti-inä rä u tå gå ikä ria o hanini tu tå gä cokereria ona tå tigå ikä ria aca twambe tuone katuni ke haha aya uyu nä katuni karä a karä ngathäti-inä ya The People Daily kiroko kia umuthi na kararia uyu ni Marjan Hussein Marjan uyu ni CEO wa kuria IEBC haria naho hari na ithanduku ria IEBC data rira gitariria haria thebu ya IEBC ikeigite maundu na igagitariria as you can see your data is safe no nä rona mahoro marĩa marĩ ho maingĩrĩte thĩinĩ wa nyamũ ĩno kana ithandũkũ rĩrĩ rĩa data ĩno ya IEBC nĩho ũrakĩonera maũndũ ũrĩa maikarĩte na nĩ thutha wa IEBC nĩ marathondekaga system ciao mũthenya thikũ ta ithatũ ũguo hĩtũku nĩ merĩga kwanĩrĩra mĩbango atĩ nĩ megũkorwo makĩrũgamia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ma-update mĩtambo yao na rĩu ũyũ akĩrĩ akiuga data is safe onokorwo ithandũkũ rĩu nĩ rĩroneka rĩna mahoro na maũndũ maya maragĩũka rĩrĩ nao a Kenya magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩgĩkorwo kũgĩa na IEBC njerũ hihi gwakinyanĩra cira ũrĩa ũkĩrĩ igoti-inĩ ũgĩtuĩka nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũgũgĩtuithanio na nĩ maũndũ a Kenya magĩkorwo magĩkĩrora no andũ nĩ mambĩrĩirie na njĩra nene kũrora thĩinĩ wa mĩtambo kũrora nĩ maũndũ marĩkũ kana status cia mũndũ ũrĩa weyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura gũgĩtigĩrwo hihi kũhota gũkorwo na marĩtwa mamwe matakĩrĩ ho no mĩbango ĩno hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhingũrwo we ta Mũkenya nĩ ũgũkorwo na mweke mũnene mũno wa kwĩrorera maũndũ macio twarĩkania na mũndũ ũgwĩtwo Mbũgu wa Ng'ang'a mwandĩki wa mabuku na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora the state of the nation bũrũri ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nairobi Mheshimiwa Irũngũ Nyakera nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Farmers na nĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Asante sana. Gakena muno nĩ gũkuona kĩroko gĩkĩ. Wĩ thayũ? Ndĩ thayũ. Na thengiũ mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Na kuri eroreri aitu othe thengiũ mũno nĩ gũkorwo mwena ithuĩ na ũguo wa gwetana Irũngũ Nyakera nĩ patron wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi gabere kau nĩ kũrĩa ndarĩ kũrĩa Farmers Party ngĩtigĩrĩra timu ĩngĩ makĩrora Farmers Party niĩ ngĩingĩra DCP koguo tũranyitanĩra na mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua. Karibu sana. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũranyitanĩra nawe rĩrĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩracakaya arĩa mataracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao maracakaya kũgurara kwa ũmwe wao arĩa mataracakaya gĩkuũ kana kũgurara nĩ biacara kana mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthũkangio thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mwambĩrĩrio wa kiumia na maũndũ maya no mahanĩkĩte kiumia kĩhĩtũku hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ arĩa maragerera maũndũ maya maritũ? Ona mũno atĩ ona wakorwo ndũracakaya atĩ mũndũ wanyu kana we nĩ ũratihithio kana ũragereire maũndũ-inĩ macio nĩ gũkorwo nĩ tũramenya atĩ thirikari ĩrĩ onawe no ũkorwo nĩwe mũthenya wa rũciũ kũharĩa hakuhĩ na haitũ kũrĩa mwena wa Bulbul he mwanake ũrarekĩte ũhiki wake Friday etagwo Mbũgu na ararĩ harĩa o akĩrorera ũrĩa kurathi protest cirathi na ndarĩ kũrĩa protest-inĩ ararathwo na arakua nĩ kairĩtu ka mĩaka 12 ke nyũmba na makĩona TV bullet roka ĩrakoraga koguo ona andũ arĩa ona ingĩ moragĩtwo na ti andũ arĩa makoretwo maũndũ-inĩ maya kiumia gĩthiru nĩ ndĩrathire kũrĩa the
Kenyatta Hospital guthi gucerera andu aria matihitio hindi ya mweri 25 maandamano na ndakinya kuo ndathire wodi ta ithatu ongirora andu ngona haria matihitio ngimaririe na mbere othe mari na maritwa ma maitu akone Kariuki Kamau Mwangi gutie mundu wari wa kabithengi na keri he muthuri to mwe ndakorire ndatungania nake wari na rithathi 8 ya cie mwiri he mwiritu wi timu-ini yakwa wa kuria Dagoretti South aikari akorirwo o makiaria na nyina Dennis Waweru hau ha nyina Dennis Waweru nja thigari cikiuma ngari kimuratha moko maita mana so koguo ni kuonania ona thigari cio amri no gucie naguo ndirerirwo irati thigari ko Juja cirakoraga andu cikauga twina orders kuma kure iguru andu no nginya makome fridge koguo ukarigwo thirikari iria twinayo nama ina bata na andu kana kiria ina bata nakio ni thakame na objective ya maundu maya ni iriku ona dioi tondu no wona mwena umwe ri objective andu aria mararurungana ri mena itumi ciao na mararurungana tondu constitution ni metikiritie kururungana ni metikiritie kumira na guthi niguo thirikari mathikiririe ona kuria maragire gukorwo magithikiririo ni thirikari ri ni ku bunge ku borithi ku magoti-ini tondu ku ni ku thirikari na nikio ronaga nginya mswado urarehagwo na Esther Passaris kugiria andu mathi kuria magire gukorwo magithi niguo mathikiririo na maundu maria andu marenda guthikiririo ri ni maundu megie muturire wao muturire ni urituhire mbeu njithi ni magire mawira na mbeca citu ni ciirwo muno koguo matirahuranira kindu kingi marahuranira bururi wao so wira wa thirikari tha ici yagire gukorwo kumathikiriria ona thirikari no ithondeke nginya town halls ire abunge kana ma county commissioners o handu ni turathondeka town halls niguo tuthikiririe andu o ria hindi ya siasa twekire ni twathondeka economic forums o constituency guka guthikiriria andu kiria marenda mekirwo hari andu maraigua hatarathi wega ri reke mathikiririo niguo thirikari igerie kurunga no tha ici thirikari yugite Gikuyu nikio thina nio matuheire thirikari no riu tutire nao koguo reke tumahure so ona andu akangema twaririe nao ira ni marahurire kiroko tene muno kunjira guns nicio ciarehirwo na ciarehetwo muno niguo ihote guthi nginya gucina borithi ona aria moragirwo kangema no Gikuyu no gutire mundu moe to ni kureho marehetwo no amarehire mundu uri gukorwo mukimarehe no thirikari utie mundu ungi ungikorwo na akibenefit na level ya gukorwo na ndutacio muthenya wa makirurungana guthukangia indo cia andu biacara cia andu so ithui haria tukinyite mbere ni kwirira ni kwirira ati ni ithui twekirire thirikari ino hau na kwanza mundu tani ithui twari thiini wa Kenya Kwanza twari na manifesto ile twathondekete hati handu ndiraigua manifesto ile ya Kenya Kwanza ikihutirio ni twaiguire thirikari ino retwo broad based igithondekwo ni macemanirie na Raila na makiandika point 10 hari point icio 10 gutio nemwe ire koretwo kihutio nginya uhoro wa kugitira constitution maisha ma Mukenya insecurity maundu macio mothe gutio no ndo mohutitio so ithui ni no kwirira na kwirira ati ni tondu nginya ni ithui twiraga andu magokira tene na mathura ni uguo so no undu wa mbere na ni njiraga andu o tarita riri ona at least Rigathi party leader ni ugaga ithui ni ndari wa kiama kia Farmers Party na ndaregire kuingira kiama kia UDA na nderaga andu tutingithi ngari nene no nginya tuingire ngari itu then tuhote kugia na twaranirie na aria angi mena ngari yao na ithui twina ngari itu so at least ritariri his excellency Rigathi ni athondekete ngari itu
na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo akĩrũĩrĩra andũ aitũ na njĩra ĩyo. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo na njĩra ndikandikĩru, no nĩ njũĩ nĩ ũrũmagĩrĩra nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria na harĩ na nyamũ hashtag ĩratrend mũno kuma mũthenya wa ira, ithaa rĩmwe kana ihinda-inĩ rĩmwe mũthenya wa ira ĩrarĩ namba 3 thĩinĩ wa thĩ, we are all Kikuyus. Nĩ atongoria na Kenya kuma ikĩro itiganĩte arĩa mararegana na njama ĩrĩa ĩronekana ta kũrĩ ya isolate kana kwĩiga keheri-inĩ Mũgĩkũyũ, makiuga angĩkorwo mathĩna marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ nĩ Magĩkũyũ na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ, angĩkorwo gũtetia mwathanĩre mũru nĩ kwa Mũgĩkũyũ na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ. Hihi harĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ na ũraigua atĩa wona ndeto ĩgĩthiũrũrũka ũguo? Ona ndĩ thĩinĩ weyo, ona ndĩrekĩrire we are Kikuyus, we are all Kikuyus, na nĩ njega mũno tondũ nĩ ĩronania Kenya irimũ nĩ ciathirire, andũ nĩ maraigua marora kũrĩa andũ moragĩtwo rĩ, nĩ marona nĩ kwa Gĩkũyũ, marora kũrĩa mĩaki ĩrakanĩte rĩ nĩ gwa Gĩkũyũ, so andũ ti akĩu, na no maciria maũndũ marĩa mararĩrĩrio rĩ nĩ mandũ othe, wakorwo nĩ toguo tũraigua atĩ State House nĩ kũrakwo kanitha, macio nĩ andũ othe maroria ciũria icio, kũrakwo kanitha nĩkĩ, kũrakwo na mbia cia mũndũ kĩũmbe nĩkĩ, wakorwo nĩ ũrĩa cukuru ciana citarathiĩ university tondũ HELB nĩ ndĩraririci mbeca nĩ andũ othe, wakorwo nĩ thibitarĩ ũrĩa ciraga ndawa nĩ andũ othe, so maũndũ macio ti ma Mũgĩkũyũ wika, na nĩkĩo ũrona rĩu andũ kũrĩa ng'enda-inĩ maroerera hashtag ĩyo ya kuga ithuothe twĩ Gĩkũyũ, ona angĩ magathondeka nginya ID cards ciao na magekĩra rĩtwa rĩao na makeĩta Gĩkũyũ. Bũrũri ũyũ harĩa ũrakinyĩte rĩ, nĩ ũrenda gũcokio harĩa ha 43:1. Rigathi areka kaũndũ ka mbere, aracaria cousins, rĩu arauga hi cousins, akinya Ikamba kwĩna cousins, akinya Mombatha Mijikenda nĩ cousins, akinya kũrĩa Gĩthii nĩ cousins, akinya kũrĩa kwa Baruya nĩ cousins, so gũgatuĩka bũrũri ũyũ rĩ ona ti wa Gĩkũyũ, rĩu nĩ Bantus versus others, na rĩu tũkaingĩha, rĩu aya othe metwo cousins rĩ matiretĩkĩra Gĩkũyũ gĩtuĩke atĩ nĩkĩo kĩrwo kando, so ihinda rĩu rĩa 2007 ũguo marenda gũcokia, gwĩciria nĩ matukũ mahĩtũke, no nĩ kĩeha mũno no twende gũcoka ho, ĩndĩ o arĩa maratũcokia ho no matwarĩtwo nginya ICC no ũndũ wa maũndũ macio, so ngwĩhoka thirikari nĩ gwĩciria kerĩ ndĩgatũcokie hau, tondũ gũtirĩ mũndũ weciragia atĩ agĩũkĩra tene gũikia kura agokĩra nĩguo mwana wake oragwo, atĩ agĩũkĩra nĩguo biacara yake ĩcinwo, atĩ agokĩra nĩguo thibitarĩ yake yage ndawa, agokĩra nĩguo thirikari ĩmũgirie kwaria, so ngwĩhoka ihinda rĩrĩ thirikari nĩ kwambĩrĩria gwĩciria ũguo, tũgũkaga ũguo ndona Subaru nyingĩ mũno, nĩguo ndoria ndereba ndoria kai kũrathiĩ atĩa, njĩra nĩ Subaru igũrĩtwo mũno, so karigwo kai tũratuĩka police state, tondũ nonire na thĩna ũrĩa mũnene ihinda rĩrĩ rĩa maandamano nĩ ngari nyingĩ cirarĩ unmarked, citarĩ na number plate, koguo na ndũramenya nũ wakũratha, ndũramenya kana nĩ mũ DCI, noguo mĩkora ingagĩrĩra, tondũ nani ngĩthiĩ ndute ngari yakwa plate nyingĩre harĩa rĩ ndĩtokwambia kũratha andũ, so no nginya watho ũthondekwo. Bũrũri ũyũ rĩ ti wa mũndũ kĩũmbe, nĩ witũ ithuothe twĩ andũ mirioni 60, na mũndũ tũhete gĩtĩ twamũheire atũtungate, tũtiamũheire atũrage. Ũkĩrora assessment yaku ya bũrũri harĩa tũrĩ twĩha? Nĩ assessment ĩroragwo na njĩra ngũrani. Njĩra mbere nĩ ciũria iria andũ moragio, bũrũri nĩ ũrathiĩ mwena ũrĩa wagĩrĩire kana ndũrathiĩ mwena ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩrora report ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ TIFA about ciumia ithatũ thiru, 72% ya andũ maraugire bũrũri ndũrathiĩ direction ĩrĩa twagĩrĩire. Arĩa maroririo ti Gĩkũyũ, nĩ bũrũri wothe, actually ona kũrĩa gwa Ikamba nĩ arakaru ona kũrĩa gwa Gĩkũyũ, ũkĩrorania na namba icio. Kerĩ ũkarora economy, World Bank nĩ ĩragũithirie growth projection itũ rita rĩa kerĩ, mbere yarĩ 5.5 igĩũka 5.0, rĩu marambĩtwarire
4.3% growth expectation ya GDP to ile gukora igikura ni iragoithio ni gutuika biacara nyingi ni irahinga ya andu aingi mabengi matirakombithia biacara matirakombithia andu kiumbe thirikari ndirariha pending bills ndirariha mathiri mao koguo ugakora ona the biacara ndirakora koguo gutina andu matina mbeca muhuko gatatu na muico ni the cianja ni ate maraririria bururi witu ya na ntuonete wakone CNN wakone BBC wakone Economist na kuria kungi gatheti ici nene cianja ya bururi ciothe ciraria uria Kenya ni yari twitaga beacon of hope ni yari bururi kionereria thini wa Africa no tha ici tutirorete mwena uria kwagirire ona mabururi maria mangi ma Africa no igwa nginya mabururi magituiguira tha ukarigo hey aikoni ithu turaiguirwo tha ni DRC tutirihega koguo reke njuge guti ati undu tha ici mundu wi thirikari angirugama atwire ahingitie ya no kiririkana nikio nie ona riria ndaregire guthi mishamanio ya Mount Kenya riria ndari chairman wa KICC na ngiuga ndiguthi na kiroko kiu giki president akifuta na ndaregire guthi tondu ni ndaugire manifesto iria twathondekete ri guti undu twahingitie ngiuga twathi kuria mishamanio ndirenda gukorwo either ni ndero njarie maheni kana ngorwo ndugamite hau ngithikiriria maheni tondu ndire mukigu ya so andu othe ya Kenya nio marauga matire marona undu no mwe thirikari yaugite ni gwika ikihingia ni manifesto mwandikite ambitious muno yari na matanya maiguru muno matangikinyirika kana gwathire atia manifesto eno igituika maria meranirwo timo marathie na mbere kweranirwo ni gukuithio garama ya muturire garama ni kwambata ya batire gukirana mathogora maindo ni megukorwo makigwa ungirona maguta hindi yo mau magaciringi 150 na kindu riu maturite 170 na kindu no ko ni twiragwo ni maguire to ni makinyite 200 magicoka thi warora horo wa guthondeka mieke ya mawira Kenya no marathie na mbere na kugirika thina wale manifesto kana ni implementation manifesto na diary ati ambitious muno ya ni manifesto tondu ni andu tayari ni magurite ati broad based tukwambiriria gwaka bururi kuma nathi ya ti guku iguru wa itonga ya na nikio gwokire uhoro wa hustler fund na ki no he maundu thirikari yeranire na guti undu hingite na maria mangi tugicoka kure thutha uhoro wa urimi ya urimi niguo kiria spine ya munyiginyigi wa bururi ya na tukiaririria uria murimi tukwota kumunyitirira na ni waririkana undu wa mbere thirikari ino yekire maingira ni kuga mako guthi kurima mbembe Zambia ni ithuita kiama gia Farmers Party twathire igoti-ini tukirugamia thirikari guthi Zambia kuhanda mbembe totworirie ithuire arimi a Kenya niki kiu gutwara Zambia utangirehe guku Kenya so ni kuga ona kuma kiambiriria mationete bata wa murimi acha keri makirefuatira ithambuthu ya kwi murimi iriareire thina muno na ni mamenyaga keri tuke maundu ma magoti ni tugite ta thirikari itu tutikuongerera magoti ya tugiuka tukiongerera SHA ya mundu arihaga ciringi 2,300 riu rariha kuma 50 ya biacara iria ciarihagira aruti a wira mbeca nini riu marariha mbeca nyingi tugiuka housing levy ya yambiririe ta fund igithi nginya riu igituika igoti na mbeca icio twaigua nginya ciraka mathoko ingi ikarihira ciana school fees na ki mbeca no cirarengwo gatatu tugiuka ciraniro ati gutire mu Kenya ukoragwo ringi extrajudicial killings the last 2 maandamanos iyo na mweri 25 andu igana ni athiu ya mbere yo makiria ya mwaka muthiru hindi yo tondu ndari kuo thiini wa system ri andu makiria 200 ni moragirwo ya gatatu ni tweranire ati tutikahuthira honge cia thirikari kuhurana na uteti
DCI KRA ya EACC umuthi uyu ira nironie mukunji MP witu wa kuria Manyata hamwe na Wanjiku Thiga na Kawanjiru magitwarwo igoti-ini on account ya terrorism. DPP ni andikite kairitu gaka miaka 24 ni terrorist ni Al-Shabaab kinone kiu yani ati mwana wa miaka 24 ni terrorist na ihetia inene ria Wanjiku ni gutuika niwe national youth leader wa DCP hati na ihetia ringi ndari kuria ndonirwo na mishinga ndonirwo na bomu no gutuika niwe national youth leader wa kiama kia Rigathi agaikio ethe-ini nginya umuthi ya ndwari kumuona kuria Ruiru riu eguku ya so manifesto ri ni iratathi political will ya mundu ucio meandikithitie ni tondu ithuĩ ni twamuheire wira ni undu wa uria twirire ni undu wa maheni maria tuheire tukimwira tuhingirie so oya kiu ri akiuga maya ni maratathi gwika riu uria ndirenda na nikio rona gutiri undu no mwe uhingitio thini wa manifesto ya Kenya Kwanza. Na ungirora thutha wa maundu maria maumirire last year Kenya makiumira makiria mbeu njithi makiregana na watho wa kigina wa mwaka ucio makiregana na mwathanire muru witangi wa indo cia muingi na opulence iria yonanagio mutongoria wa bururi akibunja ndundu yake ya minister ni akorirwo akianirira maundu maria gukorwo agika na ni megukorwo makinyihio no mwaka umwe thutha ucio maundu maria ugire uhoro wa opulence uhoro wa harambe makanitha-ini uhoro wa guhurana na ungumania no marathie na mbere makihanaga ta meyumirite iguru ta ngwaci kungikwo ate mwaka uyu andu ni maumira ringi makigerio gutetia maundu maria na nuona ngero iria matungana nayo kungikwo atia guthie na mbere riu niguo gukigeria iria itagwo resuscitating agikorwo henaga undu kangikwo ni kariku kangikwo miaka ino itigarite mbere ya githurano gia 2027 nona mutongoria ri twi nake ri ndathikagiriria advisors ye no nginya ni mathikagiriria acha na mathikagiriria ni omeraga advisors ndonio na advisor wake omwe irakiuma no ndio kana kipindi kanema rugire ni atiga wira auge ni atiga wira no tiwe maundu make maritu akalo maundu make akiuga maundu make oru ndingimenya tondu ona thiini wa social media yake andikite profile yake ugite gutigakona githurano 2027 so ucio ni mundu itangimenya kana nema ena ithu kana dai na ithu no uri ngiuga ni munene wa bururi nderagwo andu acio the momuthiurukirie to korwo ngwiciria aria mahota kumwira undu na kaigua ni aria standard 2 ya ena aria rigiceirio nio standard 2 ya ngwiciria acio nio mahota kumwira undu na kaigua aya angi othe nio meraga ya na nikio waiguire nginya Justin Muturi akiuga ati munene wathia kumwira undu agakwira convince me tari we eno uri arenda we mwire mwigerie kumuiguithia na akauga how we uri urauga gutingithie uguo so mukurikiriria na uri akugite so na wako ni advisor no gukorwo ni ara bounce off ideas yake niguo uhote gukorwo urona ati haha ugatiega gutaria arona ni hega niki nginya mukaigira box rubukerwo ni idea yanyu riu mithondeke mirehei tondu andu aria mekuri ni ndimoi aria ingi na ndigwiciria no makoma kimu advice uguo ta national security he mutumia witagwo Monica Juma turutite wira nake DPS SES mbere yo akiri kwa Kibaki ari kwa Uhuru ni mundu very sober ya ona de yo igua ri wa economist ri it's a very sober man ni mundu we maundu macio no rimwe ni ukinyaga handu ukona mwirani ri eho mwirwo ri no koguo twina miaka iri maundu maria thirikari etekite miaka 3 ri ndiregirigirira ati he undu magwika miaka ino ingi riria macenjirie
iyo kurehe ministers erũrĩ ithuĩ twĩciragia nĩguo mahote gũtungata wega no marehaga ũguo nĩguo rĩu mahote gũtungata ye political ye siasa andũ arĩa marehire nĩ andũ a siasa actually ona ministers nĩ njarĩtie na ministers maigana ona na hena nginya arĩa meciragia nĩ magũbutwo tondũ o nĩ aruti a wĩra tia siasa so kohe kaũndũ atĩ ũreciragia tũgwĩkĩrwo rĩ eterera 27 ke twĩbange wega tuge ino nĩ mehia maitũ ithuĩ na tũhere twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũgũthondeka thirikari njerũ thirikari ĩkũhota gũtũrutĩra wĩra ĩno nĩ yaremwo thutha wa maũndũ ma mwaka mũhĩtũku nĩ gwetanirwo kĩgomano kĩrĩa kĩendaga gwĩtio kĩa ũrũmwe wa kĩbũrũri andũ marĩrĩrie mbeũ njĩthĩ makĩrega gwĩthiĩ ikinyia kĩgomano-inĩ kĩu na gĩkĩhana ta gĩathata na thutha ũcio nĩguo kwagĩire thirikari ya broad based na hihi gũkĩrĩkana kũringana na ataaramu a maũndũ ma gĩũteti nĩ atĩ president akĩgucia Mheshimiwa Raila Odinga nĩ amenyaga ũguo wakorwo ũguo hau kabere maũndũ ma gĩũteti nĩ mekũhorera no rĩu maũndũ maya nĩ magĩte kũhorera no na rĩu Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ayumĩrĩtie kuga nĩ tũrabatara tũkorwo na mĩario ya kwaranĩria ya kĩbũrũri kũmenya mathĩna marĩa mekuo nĩ marĩkũ aramĩta intergenerational conclave munini wa president Professor Kithure Kindiki ona kĩarĩ kũrĩa mwena wa Lamu nĩ araugire rĩu bũrũri harĩa wakinya nĩ ihinda rĩa kwaranĩria nĩ mwĩharĩirie kwarĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩigĩrĩra metha igũrũ thengia ya the 10 point agenda iria Mheshimiwa Raila Odinga aigĩrĩire andũ maranĩirie matukũ maingĩ ti rĩa mbere nĩ twaranĩirie through the forums ngũrani nĩ twaranĩirie nginya ng'enda-inĩ na wakoti direct nĩ twaranĩirie through public participation nginya ya nyamũ ta ici finance bill na iria ingĩ nĩ atĩa twaranĩirie tukona ũhingĩtio nĩ thirikari so andũ manogetio nĩ vipindi na mĩcemanio ya kũhũthĩra na kwananga mbeca reke mũndũ ũyũ ũrenda kwaranĩria na ithuĩ ambia tuonie kaũndũ kamwe tu karĩa ekĩte andũ nĩ maugire ũhoro wa SHA wĩna goro NHIF yabataraga milioni 900 ithondeke maũndũ yagire tũgĩthiĩ kuoya system ya bilioni 104 ĩno ya housing levy gũtirĩ ya refund mbere ĩgĩtuĩka levy ngayakĩte nyũmba 5,000 sofa bilioni 270 hakuhĩ bilioni 300 nĩ irengetwo andũ na matirauga rĩu nĩ tũrengete enough ketwambe tũrũgame tondũ mũtũrĩre wa Kenyans nĩ mũritũ so ati ũndũ ũngĩona goodwill extendetwo kuma mwena wa thirikari ĩngĩtũma mũndũ wothe ati ecirie ati gũikara thĩ na thirikari kũ-negotiate kana kũ-dialogue nĩ gũgũteithia ũndũ gũtirĩ ũndũ gũteithia kĩrĩa marenda no kũmahe ihinda rĩa gũthiĩ gwĩka o ũrĩa marenda thaa ici IBC matwĩkĩrĩire kĩpindi ta IBC nĩ yahĩtũkio na no mekũrĩa magoti-inĩ makĩrũgamia IBC ti nĩguo gũtigakorwo na gĩthurano 2027 no Kenyans irimũ nĩ ciathirire so ona kĩrĩa andũ marenda mũno nĩ thirikari ĩno inũke tari nĩ monetie science gũtirĩ ũteithio na ũmwe ĩkũmarehera so andũ nĩ maugĩte nĩ sawa mĩaka 3 nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthiĩ through reke ĩno ĩrĩ yũke andũ a mainũke so ndirona ona he dialogue ĩngĩbatarania akorwo hena dialogue yagĩrĩire gũkorwo kũrĩa bunge nĩ twatwarire andũ bunge na tũithue 290 constituencies agĩkorwo andũ acio maikarĩte kũu matiraigua ruo na kĩrĩro kĩa andũ arĩa mamathurire ona ndikĩũĩ nĩ platform ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩkorwo na bata nayo ya gũthondeka na ũkiuga bunge nĩwona maũndũ ũguo rauga maũndũ marĩa megiĩ Wanjikũ matikoretwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ta rĩu ciumia igĩrĩ hĩtũku bunge nĩ ĩracemanĩtie nĩguo kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ watho wa CDF
na kigina kia GAF kia tumia no kingi kirenda guthondekwo kia maseneta cikirwo thiini wa gatiba. Bunge 300 ni mahotire gwikinyia bunge kwa muthenya wa kwariria maundu macio. Bunge no ni kwihokwo ikorwe kiaria maundu ma Wanjiku. Asha, actually, the 13th parliament nio bunge ria tuhu pio tuona tondu yaikirio muhuko muthenya wa mbere riria mutongoria okire akinyitirira ciama ngurani ona mbere yoete Usukani ya akimoya othe ya na kuma hau makiambiriria kuheo bia ya so na mbeca iria nyingi cia executive irahuthika ni gukenie ni guthi mihuko ya abunge na nikio rona uhoro to cio wakigina kiu mbeca icio cirongererwo mundu niguo riu senators ona onu makona kanyo maraheo niguo ukona uhuthu kwirwo ni thirikari ikayo ya maikio muhuko. Bunge no ukirora maundu maria mahitukitie guti undu no umwe njiguite na nikiona hindi no Esther Passaris ararehete biru yake ya kuga riu nginya mundu athi maandamano nio wanyitwo ni ukurihio ciringi milioni 1 ni ukuohwo meri 3 ona tari watu arwo kuri igoti-ini na maundu maingi maundu moru ya ni ndamenyaga bunge no no hitukie atiregagwo ni muingi thaici kiria njui gitangihitukio ni referendum ya kindu kiria gikurehwo kwi muingi nikio kingigwa kiroko rucine bunge ndukiru kiuma bunge giuke kwi muingi kiuma kwi referendum iyo no njui ngigwa no maundu makuria kwa bunge bunge no mahitukie ona kuga Kenya icenjio ritwa itwo bururi ungi. Mheshimiwa ni Raila Odinga ni araugire niko kufatara referendum arauga ya mbere miario no areta conclave kwari nayo ya Bomas ya mbere na ni arigiririe na 2010 constitution riu ihinda ni ikinyi tugie na miario ingi iria gututwara referendum igi tumenya ni mogaruruku mariko tugukua kuma 2010 tuthie na mbere rugo matingitikira gukinya hau we ni matutigithie ndungiuga tuthi referendum na tutie na IBC tutirahota gwikithia by election ya kiria Kariobangi North ya alafu utwire uhoro wa gwika referendum ya bururi mugima reke tuone through action timiario reke twambe tuone ni mahitukia IBC ni yambiririe wira niguo ukiaria uhoro wa referendum signature collections naki ni macio mothe ithu maundu ma IBC ya thirikari ino ri na manyitana uria manyitanite ri ni twikite yo ya vipindi ya kwaria guti undu ati urona uhingitio ya na ni uhoro marauga Gen Z by the way andu maririkane uti Gen Z utai na nyina na ithe ya thaici my brother mirurungano ino ikoretwo kuo mweri 25 nonire Jaruo kuma mururangano matiari kuo ya nonire Kalenjin matiari kuo nonire Baluya very few ya matiari kuo Sabasaba ni ramonire Asha tondu ona me Gen Z ni moy de Gen Z mo Jaruo ithu twi thirikari-ini ya riu ndingiaria de Gen Z mo Kalenjin de thirikari-ini Gen Z mo Gikuyu niwe wi kuu so matigeciria ati riu Gen Z ati riu magathurana ta Gen Z ati gwakinya haria ati matigathurana uria Gikuyu maruga me tribeless maruga me tribeless twakinya haria irebe-ini tugacoka kiria ndiraigua ona aya already mugithi maandamano tayari mena tribe nikio mataroka gwakinya haria gutigakorwo ati mundu tribeless ya othe magoka mena tribe na niguo turaria ona tukiaria o icio ta guku Nairobi ni ngoretwo ngiaria na ahuri a biacara nginya atongoria ahuri a biacara muthenya wa Sunday matindire guku Nairobi magicinirira mirango yao ya kiroko kiu tukiaria na atongoria mokirite guku kurangira kuria Kamukunji matiakomire niguo marangirire biacara ciao utiku migima na marangire niki marangire tondu governor uria wikuo ti Mugikuyu governor uria wikuo
ndari akorwo na biacara governor uria wikuo ndari na bata na biacara cito na nikio governor ucio angicaria goons amarehe moke mahure biacara cito ya na ndaretigira ya nginya goons ona nginya mekirite thaa ciake gonzi cia thukirie biacara cia ndumirurungano ya Albert Ojwang. Yes, hindi ya Albert Ojwang. Yes. Ya na nikio turouga rita riri no nginya na ithuĩ tũgĩthurana ona ithuĩ tũtuĩke tribal. Yes. Ya tutigirire ati ona ithuĩ Mũgĩkũyũ nĩ atuĩka governor wa Nairobi. Ya tondu nĩ akũhota kũrangira maũndũ ma Mũgĩkũyũ na biacara cia Mũgĩkũyũ. Yes, of course no nginya ũkorwo governor ũcio nĩ akũhota kuruta wira na andu othe no at the back of the mind akorwo nake ndagwitikiria biacara cia Mũgĩkũyũ ithukagio ringi ya na nikio na no aiguire gathi wa Gachagua hindi yo ingi akiaria kuri media na akimera rita riri o uguo tuhuthagira kura citu tukahe kabira ingi na maigira haria makariganirwo ati ni ithuĩ twamaheire makambiria guthukangia biacara citu rita riri tukuhuthira kura citu gutigirira ati ni umwe witu ukuingira na niĩ nikio ndirarugama giti kiu kia governor nitugukinya hau turore maundu ma Nairobi no tutanathie muno ri no wagweta uhoro wa guthukia biacara iria ikuria kiria Nairobi tauni wa Nairobi na nituronire maundu maya magithie na mbere mundu gwitwo Ambrose Charo uyu ni commander wa borithi kuria gicigo-ini kia ubunge kia Imenti North county-ini ya Meru ni aratariria ati ni kurari na njama Jumatatu ya kiumia giki ya kuhithukira dairy area ya Meru Dairy Cooperative factory machine supermarket matiganite police post itiganite o ndumwe na National Cereals and Produce Board kuria tauni-ini ya Nyeri ahuri biacara ni maratariria ni mahetwo intelligence ati ni ugathukirio biacara no mageciria hihi ti serious. County-ini ya Murang'a mundu gwitwo Joshua Kanatha county commissioner ni aroga mena intelligence na ni mamukirite intelligence ya maundu maria megukorwo makihanika na ona riu marauga kange magutiumite irima tondu ni undu wa mathiko ma mundu gwitwo Boniface Mwangi uria warathirwo hindi ya mirungano ya Albert Ojwang kwina mibango iku ya gucina borithi itiganite thiini wa gicigo kia ubunge gia Kangema o ndumwe na guthukangia biacara mbere ya mathiko macio maria makahanika tariki 11 hihi ni ukuona ta kuri na mubango wa economic sabotage ya gitaru kia Mount Kenya na is it possible Mũgĩkũyũ ri etigiritwo ni undu wa mehuga ni undu wa gukorwo ni ehotete ya na Mũgĩkũyũ ndehotete tondu ekorire ho ehotete tondu ekio ya koguo ni kuga mundu wikio ri ona ungiko muthi umucinire nduka yake ri rucio ndakarara toro ya rucio agokira acarie kaundu kangi ga gwika ya tondu angihota gukoma muthenya mugima so uguo niguo marariganirwo ati ni thiini wa DNA itu tondu ni njiritwo tondu intelligence ikoretwo ati uria mangihota gukiria Mũgĩkũyũ ni mahure biacara yake ndirakwira uguo tondu kinya ta county ino ya Nairobi pending bills Nairobi yona 125 billion pending bills about 40 iria cia Mũgĩkũyũ actually it was over 40% ya mbeca icio na by the matirarihwo mundu rathi cumari akarihwo aciangi akarihwo ya Mũgĩkũyũ ihi agotigana nake gitumi niki oyo mangihota kunina Mũgĩkũyũ ki biacara Mũgĩkũyũ ni akoma ta basha Mũgĩkũyũ ni etikira bururi utwarithio ria mundu wothe arenda Mũgĩkũyũ ni etikira barathi irugame food ehituke ni undu wa biacara citu so na ithuĩ rimwe no ithuĩ turahuthika no mbeũ njithi aitu marahuthika kuhura biacara cia Mũgĩkũyũ andu ni meite kamucamanio na mauge bururi uyu ri wahuthirwo guthukangia cia Mũgĩkũyũ ri ukuria ku ungikwirwo ni mwana ri no guka ungitwara mundu thibitari ri witie harambee ri no guka na no aninire andu othe hinya wa mihuko ya we are a community tutingimeno na ithuĩ twimene reke tugerie kurangira
Mũgĩkũyũ ũcio ũngĩ tũrangĩre rũrĩrĩ ya o ũrĩa na acio angĩ mekaga marangĩranaga ya ona ithuĩ ihinda rĩrĩ tũririkane o ũguo maraugaga we are all Kikuyus. Reke tũtikemene, reke tũmenye hena mũbango mũnene mũno wa ũrĩa tũngĩkirio na actually tiga nĩ Rigathĩ ũkoretwo eyũmĩtie mũno na agatwarĩrĩria ũrĩa aratwarĩrĩria ko tũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũratwarĩrĩria maũndũ maitũ mangĩ nĩ moru makĩria kũrĩ ũrĩa marĩ no ririkane twarĩ opposition ona Rigathĩ agĩũka ya tayari twarĩ opposition ya mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ tayari nĩ wathiĩte opposition no ehereire thirikari ĩno rĩu rĩrĩa marutire Rigathĩ ona nĩyo twarakarire makĩria ya nake agĩũka agĩtũhe ũtongoria leadership ĩrĩa tũtarĩ nayo tweta ciana cia Israel ciĩ werũ-inĩ itiĩ na mũtongoria ya nginya makĩheo mũtongoria so thaa ici nĩkĩo ndauga reke tũtikamenwo twĩmene reke tũcokanĩrĩre reke tũcire kĩmwe reke tũcire ta rũrĩrĩ. Mũthenya wa ira atongoria mũng'ethanĩro nĩ maracemanĩtie na mararekereria ndũmĩrĩri ya gũkũmithia maũndũ marĩa mahanĩkire na harĩ maũndũ marĩa marendekithirie nĩ andũ makorwo makĩgomera biacara iria ikuruhanĩtio na President William Ruto o ũndũ ũmwe na thiriti yake thirikari ya Kenya Kwanza o ũndũ ũmwe na marathiĩ na mbere gũtĩtĩrithia thirikari ĩno harĩa kinyĩte rĩu ndĩngĩaranĩrio nayo ĩno nĩ ya kũreganwo nayo resistance na ndũkuona hihi ta ũhoro ũyũ wa resistance to nĩguo ũrahũthĩka mĩrũrũngano ya bangũ gũkagĩa njama cia gũthũkĩria andũ biacara ta mũkorwo mũkĩplay into the hearts cia arĩa mangĩkorwo na mũbango wa gũka atĩ wa gũcokia gĩtarũ gĩkĩ na thutha. Mbere nĩ kuga o ũrĩa ngũkwĩrĩte harĩa kabere gũtirĩ kũndũ thirikari ĩno ĩratũtwara gũtirĩ angĩkorwo pending bills ikinyĩte ciringi birioni 800 ya na gũtirĩ irarĩhwo nĩ kuga ahũria biacara tayari ona matirĩ na hinya wa kũhũra biacara so ona mũndũ wothe na nĩkĩo ũraigua na andũ matirakũria biacara ciao akorwo na ciringi mirioni 1 bengi-rĩ ũramĩtiga o kũu ũrauga reke ikare hau nĩ tũkaranĩria nayo thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ thaa ici no gũkorwo ũratiga biacara yaku o ndĩgakue ndũracaria atĩ ũtheremu mũnene nĩwageria biacara yaku ĩthiĩ na mbere so maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka-rĩ no nginya tũkorwo tũkĩaranĩria ithuĩ ya nĩguo toguo rauga-rĩ tũtigakorwo atĩ he ũndũ tũgwĩka biacara cia andũ aitũ ithũkangio tondũ andũ acio mena biacara no maranyitĩrĩra arĩa matarĩ na biacara ya so niĩ hau niĩ ndĩ mwena-inĩ waku wa kuga no nginya tũthiĩ na mbere tũgĩcira kĩmwe ithuĩ so kamũira ona tũthiĩte harĩa mbere kuga ũũ nĩguo tũgwĩka-rĩ tũkorwo tũkĩũria mwena-inĩ witũ-rĩ hena maũndũ ma gũthũka nĩguo tũtigathũkie indo citũ gwetha kwĩ hinya mũno niĩ ndĩ mũbiacara ndĩna biacara ciakwa nĩ ndutaga biacara nĩ hũrĩte biacara mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ njũĩ ruo rwa gwetha na ndingĩenda kuna mũndũ ũretha guoko. Tũgĩcoka kaunti-inĩ ya Nairobi thĩna mũnene wa Nairobi nĩkĩ? Nĩ ũtongoria wa mbere nĩ ũtongoria tondũ mũtongoria nĩwe ũcetaga agenda o ũrĩa tũrauga thĩna wa bũrũri nĩ ũtongoria ti maũndũ mangĩ ti ũngania wa kĩgĩna ti ũhũthĩri wa mbia ti health ti tourism nĩ ũtongoria ũrĩa wĩ harĩa ta mũtongoria nĩwe wĩ ugaga no ngwandĩka ta CEC no ngwandĩka ta chief officer no ngwandĩka ta director niwe ũthondekaga finance bill ona counties nĩ ikoragwo na finance bill niwe ũthondekaga finance bill ya mbeca ici tũkũngania kũ mbeca ici tũkũhũthĩra atĩa ya na nĩguo menye ũrĩa ũkũhũthĩra mbeca-rĩ no nginya ũkorwo nĩ waikarĩte thĩ na arĩa ũratungata ũkamenya mathĩna mao nĩ marĩkũ mathĩna ma andũ a Nairobi maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ megiĩ biacara thoko markets nĩkĩo ũrona ũhoro wa hawkers maũndũ mothe megiĩ ũhoro ũcio wa biacara maũndũ megiĩ slums na mĩtũrĩre ya slums na nĩkuo tugaga ũhoro wa dignity ya mũtũrĩre slums-inĩ-rĩ kwĩna maĩ
ya kwina takataka iroganio no ciana icio ri cina handu na haguthi haguthakira public spaces ya ni uri urarora akauga Nairobi is a global city ni atia tungika niguo Nairobi ikorwo iri global city ni horo wa garbage ni horo wa thitima utuku ni horo wa traffic na congestion ni horo wa city planning na organization maundu maria ona mundu angiuma New York oke go Kenya arauga haya by the way tina ngurani nene tondu ndenda guthi maguru hega pathway ndiragera na riria ndari PS wa transport ni ndathondekire na mata Nairobi Area Transport Metropolitan Transport Authority niguo na mata ituthondekire traffic transport system iria twetaga BRT bathi ya cia kurehe andu thiini wa tauni na tucoke tuthondeke pathways ici wonire badi agithondeka ari NMS niguo 67% ya ikari ya Nairobi mathiaga maguru wira 67% iyo muthenya 2/3 mathiaga maguru ya so andu acio ri ni kuga ona ukuhurana muno no horo wa public transport private transport no andu ari ingi marathi maguru maguru ri marathi atia aiko nginya matie na pathwalks ya cia kugera ya aiko haria maragera ri ni siwage irahitukira aiko haria maragera ri hena kihufa kigima ya takataka ya so nogi macio nimo maundu maria ta governor wagire gukorwo kirora na ikio ndirauga ni leadership ucoke uririkane Nairobi niyo city ya thirikari nene nikio giikaro ya thirikari nene koguo Nairobi ndungimikuria na mbia cia Nairobi ndera gutinio hanini twambe tuikirio hanini na tugie na rianirira ria wonjoria tugicokereria ni ukurigana Constitution 2010 igithondekwo kwari na riendekithia county itwigare icio ingi 46 no Nairobi ikorwe tari county ikorwe maramatwo na njira ya mwanya na tuonete ina professional governor wa mbere ina politician governor wa keri na ni turona hali eri na ina badi hihi kwi mogaruku monekire hindi imwe kuri iri ingi tuko tukirora na njira ndikadikiru maundu macio mwiroreri mwende tuthiite na mbere na ndereti tukiro kia umuthi tunyitanire na patron wa kiama kia DCP county-ini ya Nairobi Mheshimiwa Irungu Nyakera na turakimurika maundu ria maragithie na mbere tugicokereria tuko tukirika makiria maundu megie Nairobi no tutanaikiria ri we ni uyi ati maguta maria mega mago guteithiriria hindi ria urakama na gutigirira ng'ombe ciaku ni ciauma na iria na njira ria yagireire ni maguta ma Sawa Milking Jelly uyu ni uhoro wa maguta maya mari no hoti wa kuororoia nyondo cia ng'ombe yaku na ikahota gukorwo ikirekereria iria itari na stress na koguo gakama iria ringi oguo ni ati maguta maya ma Sawa Milking Jelly ungihaka moko maku mororoaga wega muno na to nginya wihake moko no hake moiki na mwiri waku na ngothi yaku no iguthie na mbere na kuororoa mari na ikiro itiganite kuringana na githimi kia muhuko waku na kwambiriria gikiro kia 50 ml 90 ml na 200 ml maguta maya mathondeketwo gicunji kiigana kwa igana na njira cia kimerera na kuga ati matire na kindu kingitigana gigithukia mwiri waku na kuriwe muikari wa county ya Kiambu gicunji kia ubunge gia Githunguri guku nikuo kumwe gwa kuria kuri magoiria na njira ya gikiro kia iguru muno ni uramenyithia ati gatano ka tariki 11 mweri wa mugwanja kambuni ya Pwani Oils area niyo ithondeka maguta maya ma Sawa Milking Jelly ni gakorwo kuria mwena wa Kanjuku guku ni Githunguri kunyitanira na arimi kumathomithio ria mangihuthira maguta maya ma Sawa Milking Jelly niguo gutigirira ng'ombe ni ciaruta iria aya marakumenyithia ati iria ritiambagiriria na kugucia runyondo riambagiriria no ria runyondo ruu ruhuthite niguo ng'ombe igarekereria iria itari na stress Sawa Milking Jelly mane maguta ma gikiro kia iguru methe rucini ruru na ndukerira twambe tuikirio hanini tugucokereria ikereka ringi tuthie na mbere na ndereti itu tafarira ni arahukarikiraga Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari Wanagilia kanyama tureke tukameruka jimende kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihuo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 ginya thaa 7 kegwa koihuo murio. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. O ringi mwirori mwende ngakunyita ugeni tuthiete na mbere ni twaruga ithaa ria gatatu rucini rwa umuthi tabarira-ini ya rahuka rikiratha ni Njoroge wa Kimani ndirathie na mbere na gugutereba muthenya wa umuthi na thiini wa studio tunyitaniire na mutongoria wa kiama kia DCP county-ini ya Nairobi Mheshimiwa Irungu Nyakera agitutariria maingi ma muonere wake wa maundu bururi urugamite ha na tutanaikiria twakorwo twambia kuhutia county-ini ya Nairobi na Mheshimiwa ndakorwo ndakuria ni tuonete mendekithia maria mariho na ni kuringana na aria mandikaga gatiba ni monaga Nairobi ni nene muno na iri seat of power ndingihokerwo gukorwo gitongorio ni mundu kwenda ithokorwo ikiramatwo na gikiro kingi hihi ikorwo na CEO ri andikagwo ni njira competitive handu ha guikagio kura ni ukuona ta twateire ikinya hau ndaririkana ona thutha ucio Kebi Gitura ari deputy speaker wa kuria Senate ni arehete proposal yo na proposal yo yaugite Nairobi tu tari minister bado gukorwo ni mayor kana ni minister oria Washington DC ikoragwo no ikiregano nayo ikiregano nayo ni undu wa the effects na impact na mubango uria wari ho wa devolution thini wa katiba ya Kenya iria yaugite ona Nairobi ri ikorwo imwe ya iria devolved counties. So maybe that system igiakoretwo ri njega no tha icio no kirora ri ona ma minister maria mahetwo iti ndramenya ni ri kurauta wira na ni kutarauta wira. So at the end of the day is about the leadership ya kuria ukirora guku Nairobi ri ona mundu wageretie muno ri ni Kidero tondu Kidero okire ta manager Kidero ona ndari na background ya
public sector ndarutite public mwena-inĩ wa honge cia mũingĩ we atũrĩte kũrĩa Mumias kũrĩa ambatĩrĩte agatuĩka CEO. So okire ta manager na arĩ na history njega mũno, history njega tondũ niwe wakũrĩtie Mumias nginya kũmĩtwara yatwarirwo stock exchange gĩtuĩka listed kĩambĩria kwendia shares na ĩkaendia wega na nĩkĩo kĩrĩa Nairobi ĩgũbatara nĩ manager so mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthurwo ta governor akorwo nĩ manager mũndũ wĩna biacara na ũrĩa wakorwo na biacara ũĩruo rwa kũramata mũndũ ũrutĩte wĩra na thirikari nene gũkorwo atĩ nĩoĩ kũrĩa angĩkunya mbeca cia kũrehe Nairobi tondũ being the seat of government ndũngĩmĩkũria na mbeca cia Nairobi. Ũcoke ũririkane Nairobi 10 years ago yonganagia ciringi 10.5 billion kuma kwĩ mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo economy ya Kenya rĩ twarĩ GDP ya about 70 billion dollars. Thaa ici twĩ 130 billion dollars. Maita merĩ morĩa twarĩ. Nairobi rĩ tũrongania 12 billion shillings. Tuongereire na 1.5 billion. Ko nĩ kuga Nairobi ndĩrakũra ũngania-inĩ wa mbeca citũ. No we rĩ wĩ harĩa ũrĩ rĩ nĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ta mũhũri wa biacara tondũ hena nĩguo ũheo any services no nginya ũhe andũ mbeca. So we wĩciragia tũrĩhaga 7,000 for business permit no ĩndĩ ũrĩhaga 20. He mũndũ ũkaga ũkamũnengera 2,000 thiĩ ũkanjarĩrie 1,000 no ko he kaũndũ goka gokĩrwo rĩha 8,000 na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe ũkarĩha na ciringi. Wako building permit yaku ya mwako nĩ ũkahota gũkorwo ũkĩmĩona na ciumia 2 14 days kana mweri ũmwe na ũkorwo nĩ ũrathiĩ thĩinĩ wa system ũkona haha nĩho ĩkinyĩte gũtirĩ hĩndĩ ũkerwo nĩ mũndũ nengera apartment ĩmwe ĩno ũraka nĩguo ngũhĩtũkĩrie. So no nginya tũcarie njĩra ya ku bring down the cost ya mũndũ wothe ũraruta biacara. Ũtanathiĩ mũno rĩ wauga in 10 years tuongereire itikinyĩte 2 no magoti nĩ tuongereire ũngĩringithania parking ũrĩa twarĩhaga mĩaka 10 mĩthiru tiguo ĩrarĩhwo, marĩhi ma gwaka ũrĩa marĩhagwo tiguo mararĩhwo, license ũrĩa ciarĩhagwo hĩndĩ ĩyo tiguo irarĩhwo thaa ici. Ũngĩ attribute nĩha ihoro rĩrĩ rĩa mĩhuko ya andũ na tũkĩdigitizĩte maũndũ ti ciothe idigitizagwo iria mũndũ arenda idigitizwo iria nyingĩ ti digitized ona ĩrĩ digitized nĩ iguaga mũndũ agĩkwĩra no ũmũthĩ rĩ werehe kĩrĩa tũtigũgwĩkĩrĩra system nengerera mita-inĩ wakorwo nĩ permits icio rĩ ũgakora nĩ ũrerwo nĩ digitized no kaĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkarĩha na digital kamũira ona ũheo opportunity ya kũrĩha wĩrwo rĩu no ũrĩhe no nginya ũkorwo na andũ angĩ ũracotũngana nao otherwise karĩkwamagĩra kũrĩa we nĩ ũrakona no submitire no gatirakinya nĩguo ũhote gũkinyia no nginya warie na mũndũ. So mbeca icio rĩ itirathi mĩhuko ya andũ. Nĩ wonete nyamũ ici cikoretwo cigĩtwo evictions cia manyũmba. We have about 35 estates Nairobi almost about 2 per constituency cia kanjũ. Andũ arĩa makoretwo makĩingatwo rĩciria maraingatwo nĩkĩ tondũ kwĩna andũ angĩ marĩhĩte nyũmba icio. Mũndũ agoka akaneana milioni 1 akauga ndĩrenda nyũmba ĩrĩa mũndũ ũcio agoka akerwo wĩna thirĩ wa 50,000 uma wa milioni 1 rĩ milioni ĩyo nĩ ya thikanjũ aca ndĩ na thikanjũ nĩ yoka yaingĩra mũhuko ya mũndũ ũcio nĩ aheo 50,000 rĩ tondũ waingata ũyũ nĩ akarĩha ndakarĩha icio nĩ ciorĩra. That's how we are running the county. Maũndũ maya ũngĩmathinga atĩa? Maũndũ maya it is just twambĩrĩrie na ũhoro wa nyũmba icio. Nyamũ ĩyo nĩ leadership from the beginning. Ũngĩonia andũ arĩa ũraruta wĩra nao atĩ no ũingate mũndũ no ũrehe ũngĩ waku. Ithe tũtionie gavana nĩ ararehire kazini yake aramũhe nyũmba ĩmwe na tondũ chief officer nĩ mũndũ wake so aya angĩ makũrega gwĩka ũguo nĩkĩ na ndaigua nĩ cumari iraruta mbeca icio.
magoka makuga kare Woodley njaririe nyumba njaririe mundu utarihite munengere milioni umuikie nja ya na mageka taguo ya na kogu it starts with the leader. So ta mutongoria no nginya woni andu aku maya ndigwitikira ya evictions ndigwitikira ya wako mundu ena thire reke tuikare thi na mundu ucio atwire akoretwo nyumba iyo miaka 40 miaka iyo 40 ri arihaga ciringi ni arihite kindu ta milioni 4 over those 40 years. Yes. To ni arihaga ngiri igana mwaka ciringi ngiri 8 mweri ya ni arihite milioni 4 aiko ena thire wa ciringi ngiri 70 ri na ni arihite milioni 4 ri niki gituma wecirie mundu ndakuhota kuriha ciringi ngiri 70 ya mundu uyu ngiurenda kurehe ri uramurehe niki ndugeranie no uyu akoretwo ho nginya riria akakwira ndarenda ya so but the thing is aria ingiri no andu aitu urenda gwiciria ona haha kari na victimization ireko hena victimization by the way nene ya tondu andu acio ni mokite kunyona ni tuikarite thi na machiamani mao ya ona haria tukoretwo gibanga gutwara macira ma igoti-ini no nyonete kwina maingi matwaritwo tuone uria mangicokanĩrio mothe matuike cira umwe. But hena victimization no mbere ona iguru wa victimization ni greed gukorwo kwina mukoroko na utongoria bata munene ni mbeca iria mangiia. Hari undu ungi wiho na ni uhoro wa land rates. Andu aingi mena manyumba Nairobi na ni Nairobi economy ya Nairobi around 60% ni andu a Mount Kenya na nio makiri na 60% no go manyumba mari maingi na andu aingi ni mahetwo notice cia gukorwo nyumba ciao ciri ugwati-ini wa gukorwo ona ikigwatirwo ni kaunti ya Nairobi kumana na mathire ma land rates iria matakoretwo makiriha. Ndeto ino nayo yagire kunyitwo na njira hanate na kudirwo nayo na njira hanate ni ona the same ni nyamuta icio cia land rates na kiri ciothe ri ako mundu ena thire ri mundu agiye kuriha ya no ako mundu ndena mbia icio ri agire kuheo kanya ka kuheana plan yori kuriha ya so no ndugoke wirwo wina land rates ya milioni 1 turihe by next week ndukuona ya ene kuonania ni mundu urenda gwika uria urenda gutunya nyumba yaku no kindu kiria kirangenia bururi uyu ni ati twi honge ithatu honge imwe executive tongoretio ni president honge iyo ingi legislature ya kuria bunge ona yagi tongoretio ni speaker no tongoretio ni president no honge ya gatatu tongoretio ni speaker Moses Wetangula tongoretio ni yagirie gukwe gitongorio ni speaker tiwe ratongoria tha ici tongoretio ni president ya gatatu ni judiciary iyo itongoretio ni Martha Koome na judiciary ni regete kuingira muhuko wa executive executive ya Nairobi executive ya bururi so they shita mo Kenya at least no uthi gucaria kihoto thini wa judiciary na ndiri goro ku access judiciary na nikio wonete andu aingi ni marahe orders cia igoti-ini wathi gutunywo mugunda waku gathi igoti-ini ni ngiri 2030 gufaira na ki kahe order kero riu kaitucire ugakamugacira na kihoto will always be for mundu ucio ni ukuheo kanya ukuga niiri biacara yakwa ni yathukirio mbeca ici ndĩrerwo ciringi ngiri 200 ri ingĩheo mĩeri 6 ri o mweri ciringi ngiri 30 ri nĩ ngũhota kũrĩkia igoti rĩkauga twandĩkanĩra payment plan ũkandĩkanĩra nawe ũkahingia so tukiugaga thirĩ nĩ kũrĩha so at least kwĩ wa Kenya nĩ kũmera judiciary ho na kũrĩ andũ aitũ akũrĩa judiciary ndamũthaitha mutigetikire kuingira muhuko wa thirikari tondu no hope itu ya mwisho ta Kenyans ate judiciary ni rirugama na mu Kenya. Na athungu maugaga the elephant in the room undu uria muritu muno tauni-ini ya Nairobi ni uhoro wa endi a miariro na ni twirega kuona endi a thoko ya marigiti igituika ni guthamirio na kuria mwena wa Donholm
thoko njeru irigagwo kwa mwena ucio endia Mwariro kwana korwo na mibango ya uria megukorwo makiherio gatagati wa muci wa Nairobi wa niguo guthondeka gukorwo ni kuragereka kunyihanyihia risk iria ngikorwo ku ya security ugitiri wa biacara irathie na mbere na gutigirira na onjoria iria marendia matuka-ini maya ni marariha mareti na marariha marent ni makorwo makihota kuruta biacara uria kwagirira na ningi gutigirira bururi Nairobi ni yakinyanira gikiro kiu kugwetete kia New York kana London ndeto ino nayo ngidiri nayo atia yendia Mwariro Nairobi endia Mwariro ri ona ni moi maundu maria maingi makoretwo makirirwo thini wa county na ni tuwi ginya mabururi mangi ni gukoragwo ginya na thiku iria endia Mwariro makoragwo sections fulani ni njui ni njikarite thi nao maita maingi makanjira ginya back routes mafara maya na guku thutha he mafara 27 maria ma designated ma endia a Mwariro no besha cia heano milioni 200 ma guthondeka stalls icio ciao ri ona haria o handu mangihota gukorwo ni maraiga indo ciao cioro na ki besha icio ni ciarirwo so no ginya tukorwo ithuothe ni turaikara thi na nikio ngwaragia uhoro wa leadership tondu nima Nairobi ndi matingikorwo ati nie ndi na nduka yakwa haha na mundu ngioke ari indo ciake hau nja ya nduka yakwa arendia indo iria ndirendia nie ndirariha igoti we ndarariha na ndareka uguo umuthi tu ni ageka uguo rucio oke muthenya ucio ungi nie ni anina biacara yakwa so no ginya tukona kamubango ningi andu aya endia Mwariro nie mamiari huka toni ngiciarirwo kuria Kinyago haha Isiri mamiari huka huka guka Kimathi Street ona rimwe ndi kuria Starehe ndirarikana tondu ni manyitagwo mahukas manyitwo na matunda makarehwo nginya kuria niguo marute matunda maria thiini wa ngari icio cia kanjo ngiona nake ni anyititwo na ni ithu twari hau akuoya ni ithu twareherwo matunda so ni njui ruo rwa hukas gutie mundu huka ndokiraga ena option ya gukira guthi kwendia indo ciake kana gukira kuoya kabakuri guthi guikara kona imwe ya Nairobi kuhoya mbeca no ndekaga uguo so no nginya nao ri tumecirie ni ati onao tungimanyitirira tumanyitirire na yange ene biacara ri na tumanyitirire so no nginya gukona dialogue ati andu othe ni marahota guikara thi gutire moru gutire mwega kuri uri ungi tuone tondu othe na ituri ni ati tungihota guturania Nairobi ino itu na tucoke tukorwo Nairobi ino ni gukinya gikiro kiu kia global city ati ingirorerwo ni the othe Mheshimiwa riri rigukorwo ari rita ria githurano gia kana kiria kirethwo governor wa Nairobi 2013 Mheshimiwa Ferdinand Waititu ni arugamite ndonire giti giki 2017 kwari ona guo 2022 getinoneka ni ati urona tofauti ati rita riri ni gukugia governor Mugikuyu county-ini ya Nairobi 2013 Waititu acidiro na kura ngiri 43 na Jim na ni ari na kura ngiri 30 so ko Jim na ndariho Waititu ni agiatigirwo na kura nini muno tondu kura cia Jim na ciari nyingi ciari cia Gikuyu ningi Kidero ni endirie ati ni manager koguo middle class na elites aria macaragia marenda mundu uria ukuruta wira ri ni monaga uyu ri no atuteithie ta manager twakinya 2017 ri Fita aguthirwo tene na tukiheo Sonko na twaheirwo Sonko ni Uhuru tondu niwe wake kiama gitu so tutiari na mundu witu ati turarugamia tondu already kuma nominations ni twehereirio Peter na Sonko onire kura nyingi muno ona kuri cia Uhuru ana kura Nairobi ana kura ngiri 870 Uhuru had less tondu athurirwo ni Gikuyu na agithurwo nginya ni Ikamba tondu Ikamba rio the umirire president mathuraga Raila no governor mathuraga Sonko tondu ni mundu wao 2022 gukinya ri ithwe candidate uria warehirwo witu Polycarp arehirwo riria Gikuyu kimwe no yungi tondu ithu twari mwena wa UDA
so tukiguithio ni president ati twahe governor wa UDA ni tukuhota ni governor ucio ni agutwacua ni aguturutira wira so na ithwe tugitikira kumena omwe witu tukihe uria wa UDA ya na guku njari riu ona andu marauga iyo gukorwo ati nituheaga andu angiri nikio andu marauga Mugikuyu ndagatwika governor Nairobi marauga ndagitwika governor tondu kwina kabira ici ingi no aria marahuranira ri ni koretwo na Mujaruo turona Mujaruo arahuranira ni koretwo na Mubaruya turona Mubaruya arahuranira ya kwaja Baruya marahuranira ati Baruya twamaheire governor tukimahe senator ya so andu mendaga tutwike tribeless twakinya hindi ya guthurana no maturaga mari tribal mbere hindi ya guthurana na after githurano na iguo turauga rita riri reke Mugikuyu wothe onake atwike tribal mwena wa guthurana governor wa Nairobi reke Mugikuyu wothe uthuranagira gicagi na arutaga wira Nairobi acoke Nairobi gutie bata wa guthi guthuranira Kamacharia kuria Murang'a no rutaga wira CBD twenda guthura MCA na MCA ucio ndukamuona tondu turanagia na MCA wa CBD uka CBD niweka wega wakinya andu ngwendaga guka gicunji kinene kia andu aria marutaga mawira ma Jua Kali Nairobi aingi ni maikara kundu ta Githurai Kiambu town Githunguri icigo cia Kikuyu na koguo mundu ni thia haria hakuhi na haria ikaraga niho athia guikiria kura tu hihi guoya wa kuhota gukorwo na insecurity town muthenya wa wikia wa kura ndeto ino how do you deal with it ona muno ri yambiriirie tene riria ithurano ciakoragwo ciri December so mundu ni amenyaga ndaikia kura ri bado ni nguikara gicagi kiumia kingi kimwe so ndigathi thiguku and then thie Nairobi njikie kura njoke ya no riu ri ithurano ni cia August ya so gutie thiguku murathurana Monday wi wira Tuesday ugathurana Wednesday ugacoka wira ya so bata ni andu makorwo me Nairobi insecurity ri wako kwene guti insecurity ate tutie twatwika iguoya ya na haha ni andu guka magie no tongoria thaici twina MPs keda Gikuyu but tunginyitanira na Ikamba no tugie ginya 14 Nairobi out of 17 thaici twina MCA 47 Gikuyu tunginyitanira na Ikamba no tugie MCA 65 out of 85 no tugie governor once you have that kweli biacara cianyu ni citu ni cigucinwo kweli he metha tugaikara ya kwaririria maundu ma Nairobi tukona haria turacirira uria tukuhura Mugikuyu tukiandika ciana citu to uria ndironire cikiandikwo the other day ati ciana 200 ni cirandikwo na about 85% marandikirwo andu a ruguru ya 15% aya andu aya angi othe ati ciana citu iheagwo mawiro ma kuhata na ma mitaro no mwaka ma permanent matiraheo kweli kwi giikaro tugaikara tuciri uria ciana citu cikuimo mawira aca na nikio utongoria andu no nginya mamenye power ni kindu gicama muno ya na riria mundu wanyu haria thiini wa power ona angiaga gwikira undu ni agukurira gukahurwo kana maundu maku moru gukorwo magikirwo so no nginya ithuothe tukorwo twi very serious na gukorwo tugikira utongoria uria wagirire thiini wa county ino itu ya Nairobi no ririkane mibango iria ikuo thiini wa bururi ri tondu Rigathi niwe ratubanga ri ya no twage nginya gukorwo twi na giti gia president kana nginya kia deputy president wagite icio cieri ndungiaga Nairobi tondu waga Nairobi riu nduri handu thiini wa structures cia thirikari ya na tutikana henio ni mundu ona omwe ati turiganirwo ni ukabira tondu ucio urakwira uriganirwo ni ukabira no mukabira uria munene muno hindi iyo tucoke thutha hanini hindi iyo mirurungano ya kuririkana mundu gwitwo Albert Ojwang nituonire gikundi kia goons
iria ciahanĩte iranania allegiance yao kũrĩ governor wa ihinda rĩrĩ wa Nairobi, onokorwo nĩ areganire na riboti akiuga ndamoi. Na siasa cia Nairobi kaingĩ ikoretwo no nginya ũkorwo wĩna koritũ fulani ga kũruta wĩra na kũhota gũtorio ũteti wa Nairobi. Na Mheshimiwa Babu Owino nĩ erĩga kuga atĩ Mheshimiwa Irũngũ Nyakera nĩ njogoo ya gĩcagi na ndĩngĩhota gũka gũkũga Nairobi. Hihi ũkuga atĩa mĩario ĩyo? Wĩna ũhoti wa gũka kũng'ethanĩra na ũcemania na gunzi ici kũrehe mogarũrũku marĩa ũngĩhota mangĩbatarania kaunti-inĩ ya Nairobi? Mũndũ ũroraga ũrĩa mũndũ akaruta wĩra na ũrĩa anaruta wĩra. Rĩu kĩrora niĩ tani rĩ ndĩ kũrĩa transport nĩ nderĩtwo atĩ kũrĩa port nĩ kwa cartels na gũtirĩ ũgarũrũku ingĩtwara kũrĩa port. Ũkĩririkana nĩ ndekire reforms cia mbere kũrĩa port nginya gũthi kũrĩa gũcina indo iria njũru ciĩ kũrĩa thĩinĩ wa containers na gũbuta andũ arĩa matũrĩte kũrĩa wĩra marutaga wĩra na cartels. Ona amwe matiĩtĩkagia. Ta he mũtumia ũmwe wa Mũrang'a anjũririe nini wabuta na ndũrĩte gũkũ mĩaka 30 ngĩmwĩra ĩni tondũ maũndũ marĩa ũreka rĩ matiratwarana na ũrĩa niĩ ndĩrenda. Rĩrĩa ndathire chairman kũrĩa KEMSA nĩwonire ũgarũrũku ũrĩa twarehire KEMSA. Nginya ũmũthĩ KEMSA nĩ yakirire. Na kũu twathire ngĩka maũndũ marĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩendekithie gwĩka. Mbere twambire kweheria ghost workers. Tũgĩcoka andũ arĩa matũraga mĩciĩ marutagĩra wĩra mĩciĩ andũ 250 ngiuga mambi mainũke tondũ gũtirĩ wĩra mararuta marehetwo kũu nĩ politicians arĩa aingĩ. Biacara ciothe tũgĩthondeka frameworks ũrĩa biacara cireheagwo tenders na ngiuga gũtikakorwo na mũndũ ũraheo contract ya makĩria ya mirioni 500. Wakorwo hena tenda ya bilioni ĩgayanio andũ erĩ maheo. Wakorwo nĩ ya bilioni 3 ĩgayanio andũ 6 maheo nĩguo gũtigakorwo na cartel iria irakũra kũrĩa. Ngĩrwo cartels nĩ cikũnjũraga ngiuga ũguo nĩguo tũkũruta wĩra na tũkĩruta na tũgĩ streamline. Woka gũkũ Nairobi nĩ njugaga gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly ya goods. Na tutanakinya hau ha Nairobi sorry nĩ gũgũtinia waumire gĩtũmi gĩa kũrutwo KEMSA nĩkĩ? No biacara. He mũndũ wonire atĩ rĩu tondũ KEMSA nĩ yathera rĩ makĩona niĩ ndahota kwaga gũkorwo ndĩramahe biacara ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩmahe. Nĩkĩo onire ona ti kũbutwo ndabutio ndeheririo kũu ngĩtwarwo kũngĩ nĩ interest cia mũndũ ndakinyĩte. Na kũrĩa ndatwarwo ngĩona ndĩkĩatĩka nĩ wĩra wa tũhũ ndĩ busy wa gũkua macabi kũrĩa kũhingũrĩra andũ arĩa mahingĩirwo wabici. Ngĩona wĩra ũcio nĩ wĩra wa wana ngiuga ndikwenda. So tondũ ndĩ busy na mawĩra makwa ti atĩ ndacaragia wĩra wa kĩatĩka. So na nĩkĩo kũu guothe nĩkĩo ndauga gũkũ Nairobi tuoka niĩ ndereirwo Nairobi niĩ na Mũrang'a niĩ gũtwarwo ndatwarirwo 2017 ngĩthi kũrũgamĩrĩra ithurano cia president. Na nĩ njugaga gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly ya goods no niĩ ndiendaga kũmahũthĩra. No ingĩbũcwo kũmahũthĩra nĩ ngũmahũthĩra nĩguo tũgĩe na wagĩrĩru. Wĩra he wĩra ũgũcario na thayũ na wĩra ũrĩa ũgũcario na njĩra ĩtarĩ ya thayũ. So mangĩenda njĩra nĩo magũthura competitors akwa. Mangiuga marenda thayũ niĩ tũgwĩka siasa cia thayũ mamake. Ta rĩrĩa matarũrie billboard ciakwa nĩ ndathire ho mũthenya na tũkĩmĩcokia na tukiuga mahutie rĩngĩ. Na mangĩenda gũthiĩ njĩra ĩyo onayo nĩ tũmĩũĩ mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnjinda na to nginya ũkorwo atĩ nĩ ũrahota kũratha andũ ta ũrĩa ndĩrona amwe a mbunge acio makoretwo nĩ marathĩte andũ maita merĩ mũndũ ikarĩte hau kamũratha atĩ rĩu nĩguo uge atĩ wĩ gun wĩ njamba. Acha niĩ thakame ndigaita no ũhote kũhũthĩra korwo na timu yaku ĩrĩa ĩgũkũrũĩrĩra. Noguo nĩ njũĩ.
tukicenjia gia ni wagweta kaundu ati Mheshimiwa Rigathi ni uratongoria maundu ma kirima na ni wahutia ati no twage giti kia president na no twage ona kia munini wa president tukorwo na giti kia governor wa Nairobi na itingi uhoro wa unity ya mung'ethaniro ni kurathi uguo rimwe ukaigua ta kwina dalili ironania ta kwina kaundu gatarathie wega hihi ni ta Matiang'i okite muno ni ta mataraumira micemanio-ini muno tondu ni wikaraga riko ria mung'ethaniro ri kuhana atia reke ngwire thaici tungiorota mundu tuge uyu niwe presidential candidate witu next week akwa hetwo bilioni 100 ero eherera arega oragwo ya thaici iyo disorder na disorganization na disunity ni erendeka outside ku yoneke uguo ya matikonanite me hamwe muno niguo acio me hare mwena uri ongiri matiramenya hari aya hari ni uri kungugutha to ndagutho uyu to kuona tiwe candidate wao ndagutho uri to kuona tiwe candidate wao next year within a year from now kana kido September October next year kiungano giki kia opposition gigatangatha presidential candidate wao ni ukoretwo ukiona signs ya othe watuikane marathi western othe me hamwe matuikane marathi kuria kungi ruta Friday twikuria kangima mathiko ma Boniface tugako ningakokuo ningako girugamirira deputy president tondu wa ukorwa rija ya bururi then uyu Kalonzo agakorwo kuo na ari angi atongoria magakorwo kuo ya na Morinĩ Western othe hamwe ya kuria Kilifi othe hamwe so makuthio uguo kahora no tariu kwina icera rirathio Meru ria Mheshimiwa Fred Matiang'i na ni tarathia ri wiki riu mwena wa Matiang'i ni hakoretwo na uhoro ucio wa Jubilee kana gukungi reke Matiang'i ambegerie guthondeka background yake ni urari wa mwisho kuingira ya koguo no tumureke ambe orurange and then amenya Kenya ri ruo giukia auge metha-ini ri nie giki nikio ndarehe because aya angi othe ri ni marauga Rigathi ni arauga ni ndaigirira Mount Kenya metha-ini Kalonzo ni arauga ni ndaigirira Ikamba metha-ini onake ni onanirie uria ya homecoming ni onanirie githini kia mwamukiri na njira nene Matiang'i riu no ni wega amacokaniririe na muno angihota kumacokaniria kiama-ini kiao ya oke na kiama giake auge ndina kiama gia githi ni waya kiuria giakwa kia mwisho utanauga uhoro ni riri thiini wa kwamura no uyu ukaheo ri tigiti uyu ri ni mawoni ma muingi magathingatwo kana ni mawoni ma tongoria tondu hi matongoria mari na ciama cia mung'ethaniro no makorwo na woni ngurani no muingi naguo korwo wina woni wagu muingi ni woni wa muingi nikio wonire nginya timu he timu yathondekirwo ya kurora structures cia thirikari ya opposition uri ikuhana na thiini wa structures icio ri hena iria cia kurora mwena umwe kurora presidential candidate kwina ingi ya economic recovery na actually nie ndi hau okiama nikiheanite mundu umwe ni heanitwo ni DCP mwena wa economy kuona uria tugukuria economy itu so ino ya kurora ya gucaria the presidential candidate ri igakorwo makihuthira science muno ni meka polls wothe uyu angituika presidential candidate no yakorwo ari deputy ri guguthia atia tukona ya then maku make decision oguo no uririkane thirikari ni nene muno ya kuma hau kwina speakers senate speaker wa national assembly kwina ministers kwina prime cabinet secretary mawira ni maigi ona acio mari ho matingigania mawira bottom line ni ati uge wa muingi niguo gathinga uge wa muingi wa tongoria haria turarora tukona we niwe tuine makiria jikiria support mbere ni uge ucio wa muingi and then kuma hau riu aya angi othe makorwo ni marerirwo kiria makerirwo maiganire tondu thaa ici agenda iria ya opposition ni iria tureta one term ati thirikari ino inuke ya na thirikari ino ikuinuka
kwina unity okay. ya opposition. Okay. Na ndamenyire mahinda maitũ nĩ mathira na ciugo nini tu ugira mwiroreri witũ horo. No, asante. Ni uri ngiuga ni ati mahinda maya makoretwo me maritu muno. Makoretwo mari maritu muno kuri Mũgĩkũyũ. Ni undu wa biacara citu, ni undu wa ciana citu, na ni undu wa hope iria twekireirwo hindi iria ingi. Na maundu macio mothe guti undu hingite. Yes. Na gutuika bururi wothe ukirora urarora ugatuthekerera. Ati inyuĩ nĩ inyuĩ mwatwĩkĩrire mũtondo-inĩ ũyũ. Niĩ kwĩra andũ aitũ ihĩtia ti ihĩtia. Ihĩtia nĩ gũcokera ihĩtia. So tũthome na marĩa twekire ihinda rĩu rĩngĩ. Rũciũ rũrĩ oho. Reke tũige hope. Tũige kĩĩrĩgĩrĩro kĩu atĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Tũtigetĩkĩre kũhũrithanio mũndũ kwa mũndũ. Reke twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na twĩtĩkĩre kwaria kimwe. Reke twĩtĩkĩre gukorwo twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua. Gukorwo twĩ thĩinĩ wa bathi ĩmwe ithuothe. Tondũ ũingĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ũrĩa tugaga kũrĩa Mũrang'a. So twĩ hamwe nĩ tũkũhota gũtorania haro-inĩ ici. Na Ngai tũmũige mbere. Nĩ Ngai witũ rĩrĩa maũndũ marathi wega, nĩ Ngai witũ rĩrĩa maũndũ matarathi wega. Na nĩ agũtũnyitĩrĩra. Asante sana kũrĩ eroreri aitũ, na nĩtũgũthiĩ na mbere kwaranĩria mahinda maya nginya mahinda maya mangĩ. Thengiũ mũno na nĩ ndakena na mwĩroreri nĩ njũĩ onake nĩ iganĩra kũrĩa mwena wa YouTube tũthiĩte mũno na kwĩna aroreri aingĩ mũno maratũrũmĩrĩra. Asante sana o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Facebook live. Mwĩroreri mwene tũkũnyitanĩire na Mheshimiwa Irũngũ Nyakera, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩ wakĩigua rĩ thĩinĩ wa kanjũ ya mũng'ethanĩro ya gũthondeka ũrĩa bũrũri ũngĩkorwo ũgĩkũra gĩ-economy, na nĩ mũtaaramu wa wĩigithia. Koguo hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgũgwĩta nĩguo tũmenye hihi economy itu harĩ ĩrĩ turero turi ũgwati-inĩ wa ngombo iria tũkombete turemwo nĩ kũrĩha nĩ mĩaka ĩrĩkũ tũrĩ nayo, na nĩ thengiũ na ngatho nyingĩ mũno. Mwĩroreri hau nĩho tũgũtirĩhĩra ndereti itũ, no tũkwamba gũikĩria tũigue rũgambi rwitũ rwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩcokereria no tũgũkorwo na ndereti ĩngĩ, koguo ndũgathiĩ kũnene, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku.